go na oho agikorwo ni ugurite tokens ciikire mbere ya ku update mita yaku tondu kwa gwika oguo ri ni gugutuma tokens icio wagura ciurire tu wanyita uguo kono wambete kugura wabe uciikire ngetha ucoke update sawa sawa deadline akura ni mweri wa kanana mufango wa update token mita yako ni wa bururi wothe wa Kenya magakwira update token mita yako usiachwe gizani. Cheza sita tukirukisha raka. Yes, uratuma namba cia kwithato cia munyaka ugacituma kuri 24224 24224 urirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio wihotanire instantly hapo. Joro ito yako is in that area. Ero, kabla nichukue simu yako niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula Filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811*623#. Neza ithano na ndagika 33 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hindi ria urarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito, thageti, managu, terere na ingi nyingi. Oho niguo wongerere cama na uthaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri, hoho, karati, nyanya, dania na ingi nyingi. Ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Right, thank you so much. Ogeda skiza tune njega ya thimu yaku, sisi tuko hapa. Yes, kira fatara gutuma no demo enu gatuma kuri 23175. Demo enu gatuma kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu urarengwo. Aya, Tessie Michelle anasema leo kama hamnisalimini tawasalimia. Kindly anaitwa? Kindly tumekusalimia. Hatutaki kusalimiwa, tumekusalimia before. Tunagojea Njorua, asante. Damaris Jeff, Davis Rongo, Jonte nimekuona. Roadhi wa Jeni na Rajera muthenya wa Saturday agakorwo kundu gwitagwo Sarvid Kiambu Road. Yes, the new Sarvid. The new Sarvid Kiambu Road pale nyuma ya Quickmart Supermarket. It's on Saturday. Yes. Saturday we will nini to. Anyiterere ko na ithu tuthi kuria Derby Place. Ndio twako tu kuria Derby Place kuria Karatina. Yes. Yeah, as they celebrate. Na gatugeithiria Jamal ko Sarvid amugeithie muno na bouncer. Yes. Bouncer watu nagi hago ikara diari kana ori atago. Na mundu gwitwo Wasira. Amugeithie muno. Thank you so much. Na wageithio muno ni gitwa wa witeithie. Mena Robert father wa Mugunda mundu gwitwo engineer Tash Jora muage koba sai tejezira kinya kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na runo twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge athikiriria marajera ni kuhinguka mahingukite maitho mararire mugate marahinguka maitho Yahete mugate gahinguka maitho kwina njira njeru ya guthaka cheza sita kwina mani nyotoira muno we na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we uraugatia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ujakirwa mwana bio kwagira ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. First time driving in Nairobi? Goko ni Kiamatawa, mwingi wado tigatu. Confidence ya gutwarithia gari utatua wapi? Worry not. Petans Driving School turaguthomithia driving course iria igukuhe confidence ugitwarithia gari thiini wa CBD o yothe ina muingi utegutukanirwo wiyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Kasarani Ruaraka Huruma Githurai 44 and 45 Zimmerman Kahawa West witeithie Juja Makongeni thimone 0705 050504 tusherere our Facebook page Petans Driving School and Computer College
Kenya. Petals Driving School, tunakuja. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Thank you so much. Gokone gwa Kameme kayo kamwe igitugithi na mbere na gucanjamukana ni turagucokeria ngatho kuri we uratuthikiriria goko Kenya na kuraya na Kenya na jorua ito ya kothi gikinya kana tukireherwo mai nigetha jorua ito ya kothi ikorwo kigira guko ndirakwira muthi akina mama tuko mbele sana no mbere ori hari mundu gwetu Kiruba Tatahana ni ndirakwirite mutumia wake ni aluzite mami wao. Yes. I told you. Anazikwa pole sana kesho. Na etagwo teacher Joyce Wajiro Jogona. Nyina wa Alice na George Kiruba na Alex Esther Wainaina aciothe. Gero mwere ukarutwo Montezuma Funeral Home Kavati Rucio. Yes. Na mathiko maromerere kuria Makidi Village, Keiri sublocation, Ithiru location, Kadara sub county, Muranga county, muthenya wa Rucio kuma thaa 4 cia rucini. Na tugakiuga aria maracakaya na aria matigitwo ni endu ao tukamahe pole muno makiria masana. Yes, the Ngai amahe thayo o reu managana kuri we mahinda-ini ma maritu. Na he my cousin wahurukire kuhitukira mutino wa barabara mwena wa Kitengera. Nyambejere Uncle Mushina wa Kahia pole. Yes. Nigutigwo ni sani yake Ian Jonjo. Cousin Ian Jonjo ni ahurukite. Na nijue mishamanio na mathiko ni tugukorwo tukirwo no nijue agathikwo mwena uria wa Olkarau tondu mwiri ni uratwarirwo JM Olkarau mochari. Koguo nigwaraniria na Uncle Mushina kana Kamiri kana Roja majire tukahurukia Ian witu muthenya uriku na rio the maracakaya tukamahe pole citu tondu Ngai ekaga wendi wake. Uwezi mkosoa Mungu no geraga ihorera ithaka mugunda-ini wake ario the marahurukio kiumia giki na kiu kingi aria marateire mioyo yao makiaria mugambo wao ona cio family icio tugacihe pole. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza ithano na ndagĩka 40. Mathaa ukimanyithio ni Petals Driving School. Farafara ya Salgard ikoretwo na mitino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petals Driving School nĩ ikoretwo ĩgĩthomithania driving, gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwiyandikithia umuthi oka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimune 0721 32 83 83. No wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petals Driving School, tunakujali. Pira to mabithia muteine tabiro gorogo thadu jaitura emuthara maindia riri gaya kiuga emuthara
akiuga Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Kumwamba magisamania na Simoni Mukurene makimukuithia mutharaba na hinya wenimendeire Kanoa na Simoni wenimendeire Kanoa na Simoni Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Kimenyithia gĩgĩkĩrwo mũtharaba-inĩ ũyũ nĩ Jesũ mũthamaki wa Ayahudi na ndokĩte nĩguo ahonokia Ayahudi oiki ndarathutũkania Ayahudi na Yunani ndarathutũkania Ayahudi na Yunani Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Woigai wakwa odiganĩirie nĩkĩ Right, thank you so much. Ndĩrona nĩ manjire kĩndũ gĩtagwo guesswork Fraternity. Guesswork fraternity. Nĩ moyo mũthĩ we nĩwe njorua. Tathiĩ mwena ũrĩa. How I wish. Guesswork family is here. Ni Pastor Beth, ni Sabina Shaka. Sabina alikuja. Ni Ann Lawrence, ni Baby Top, ni Nyox, Maina Kageni, ni Joseph Moroharu. Ne wagoji surely. Wagoji, she was just here. Nathire hakuhĩ part 3. Ama ni Margaret Kenyatta. Ama ni Leila Leila. Ni Legend. Wa Musoba alikuwa alienda part 2. Msima alikuja. Ni Joseph Jenga. Mwenye anaiba. Pana. Azia mara kagezu wake na kile kila hii. Ni Elijah Mira. You are thinking very well. Ni Joseph Jenga niwe njorua yakothi rwĩmbo rũu rwa Eloi. Ni Jama Juri Mtaja ndama alikuja. Ndagũtuĩka mũjezi. Ati ni Zakayo. Ye ninge matukanĩrwo rĩu ninge pio. Maganjĩra. Maganjĩra bio. Rĩu marigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩrĩtiaraga ũroka kana rĩu nĩ nako. Rĩu nĩ matukania bio. Very good. Thank you so much. Njorua ito yakothi nĩ kinyĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngugĩte akina mama tũgũkorwo twĩ igũrũ mũno. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ njorua ito yakothi. Yes. Nĩ waigua njorua yakothi? Nĩ waigua njorua? Nĩ ũranyita? Nĩ ndakũnyita njorua ito yakothi. Njorua yakothi. Ndĩrakũrehera rĩu ndigwenda kuga outgoing tondũ nĩ agũtwĩra ngũkwĩra for the longest mũtumia ũyũ wĩ gũkũ garũra kamera ũmenye rĩu nĩ twathomire tũtirĩ na itherũ tũkwari nginya gĩthũngũ. Group Executive Director wa Equity Bank in all the regions. Kenya, igure makete. Atire jai. Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC Congo, Tanzania. Koguo the nikore Equity Bank. Etagwo Mary Wamai. Wow. Mary Wamai nyego tuhe horo wake. Abatete reda, abatete akabata to the top financial woman in East Africa region. Wow, congrats. Nyo ndĩrenda kũigua ambirie hata na kinya kũu. Ambĩtie ha. Abatige? Nĩ wanyita?
Group Executive Director, Equity Bank. Wow. Not Kenya. Yes. Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC Congo, Tanzania. Wow. Oyo aripotagira James Mwangi. Directory. Yeah? Yes. Let me tell you my question. Some people they don't that tigire. Let me say something. Muthenya ũmũthĩ njorua itũ etagwo Mary wa Mai. Andũ aingĩ arĩa maigithagia hihi na bengi teyo ndagweta ya Equity nĩ njũĩ nĩ mamũĩ nĩ mamũiguĩte. Nĩ ndamũigĩte rĩmwe tene agwetetwo handũ ũguo thimũ-inĩ mũthuri wĩtagwo Dan wa Mahiũ. Koguo rĩu ndamũgweta ũguo rĩu ngĩigua haiya rĩu nĩ ndekĩra the name. The face and the name. Yes. Mary wa Mai niwe njorua itu ya kothi na muthenya wa umuthi turenda tuigue ati no wambatire wihoko kwanza wi mutumia na niguo tunyanyagwo by the way. Imagine. Riu tigaru ati gutwika minister. Riu nigo Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC Congo, Tanzania mutumia na ni mbeca-ini. Na tutire mathaa mangi tuguthie moja kwa moja nginya kuri njorua itu ya kothi muthenya umuthi na mehakuhi kuriana na anu wa iguru Kithemba angerwa hani. Hani. Agego baka mukorogo hani. Mere wito. Good morning. Good morning Muthoni. Karibu kwa Kameme. Asante sana. Leo nini mwiretu wa githogoro ndi na hakiri ici nĩ Rawe hokeirwo rĩu. Nĩ ndakena mũno nĩ gwĩkinyia gũkũ kwanyu kwa Kameme. Thank you so much. Karibu sana tutikire haha na Tea Master. Rĩu twauga aikorwo nĩ ndehokerwo hakiri ici ona ni ndithiĩte ũru. Ndenda gũkwĩra kajoke etakau waheana. My brother etagwo Ng'enda Mateo. My older brother. Rĩu tũgĩka introduction mũciĩ augaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe mũkuona mũiro gũkũ ũcio nĩ wa gũciarwo gũkũ no mũngĩona mũndũ wacenenũka mwererũ ũcio most likely nĩ kũhika ahikĩte gũkũ koguo we wa gũciarwo kwanyu ona Mateo no confirm kwarĩ haha. Karibu sana. Asante sana. Geithia muthikiriria wa Kameme nigetha tumenyane nigetha tuigue atiriri no twambatire ngathĩ icio tumite ku tugereire ku nigetha tukorwo tugithie wega. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme FM. Ta twĩre marĩtwa maku na karibu sana. Njĩtagwo Mary Wangari. Ndaciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Mũnunga-inĩ. Mũnunga nĩ kũ? Mũnunga-inĩ rĩ nĩ harĩa Tetu Nyeri County. Current day Nyeri County hĩndĩ ĩyo yakoragwo ĩrĩ Nyeri district. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Haiya ũgũciarwo nĩ mami witũ gwĩtwo atĩa na baba witũ gwĩtwo atĩa? My mom etagwo Coronelia Wanjiru. Coronelia wa Mateo. Wale wa Gathoreki. Reke ngĩkwĩre missionaries Italy the Roman Catholic. Yes. Mokire Kenya and somehow magietha harĩa makũiga mĩrigo yao. Makĩiga kũu. Maigire Mũnunga-inĩ. Yes. So they came to my village. In 1903. Yes. Na hau niho Coronero. Nĩ ũkũigua Mateo, Honorata, Rotavia, all those names are there. In our village. Atũgĩciarwo nĩ mũtumia gwĩtwo atĩa? Coronelia Wanjiru wa Mateo. Nake baba witũ. Rĩu baba witũ rĩ tũtiarĩ nake hĩndĩ ĩyo twakũraga. Tondũ arĩ single mother. My mom niwe watũrerire. Na ciana cigana wĩ wa kaigana? Ciana 6 niĩ ndĩ wa 4. Rĩu ndĩna my sister wĩtagwo Sophia niwe mũkũrũ. Then Mateo nĩ number 2. Then hena Makara Dominic. Then niĩ and then Theuri Edward. Yes. No ũngĩ wĩtagwo Edwin Kĩbara. Na nĩnjũĩ nĩ mathikĩrĩirie othe. Rĩu we wekũrire wĩ na mami wanyu tu.
ona ciana ici ingĩ ciĩ thutha waku igĩciarwo we no single niwe watũrerire no kũhang'a ũguo niwe watũhang'ĩire kĩ wa kĩrumba nake ahang'ire akĩhang'a biũ agĩtũhang'ĩra wega biũ ũkũingĩra cukuru kũ rĩu cukuru itũ rĩ na ndũgagĩtheke mũno rĩ ĩtagwo Tetu Boys ngai ĩtagwo Tetu Boys thaa ici nĩ ndona rĩu Chefwe rĩu narambĩrĩria kwĩyũria we kairĩtu kana atĩrĩrĩ Tetu Boys thaa ici kana hĩndĩ ĩyo ona kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũkũhe rũgano ũrĩa gwathire atĩa waciarwo rĩ nĩ wakĩigua missionaries nĩ moka na mathiaga kũruta wĩra ũrĩkũ nĩ moka mũnunga-inĩ mambĩrĩirie thibitarĩ na makĩambĩrĩria thukuru ici igĩrĩ Tetu Boys ya tũmwana na Tetu Girls ya tũirĩtu rĩu aciari matwaraga tũirĩtu Tetu Girls na rĩu tũmwana tũgathiĩ Tetu Boys ĩno nĩ primary Jehova primary rĩu hĩndĩ ya Kenyatta the first kwarĩ na building fund yarĩhagwo primary school per parent rĩu wakorwo wĩna ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu ũkarĩha maita macio maita merĩ to wĩna ciana maita merĩ girls na boys aciari magĩcomplain makĩũria tũrarĩhio maita merĩ nĩkĩ tũrenda kũrĩha rita rĩu akorwo ndĩna ciana mixed magĩkĩrwo nĩ missionaries apana rĩu okay mũgwĩka ũguo arĩa mena tũirĩtu rĩ no matware Tetu Boys ĩtuĩke kĩ ĩmwe ĩtuĩke mixed school no girls school nĩ Tetu Girls gũikara ĩrĩ a girls school it's there even today it's still a girls only school Tetu Girls ĩrĩ onde acenjirie ndiatukanirie rĩu niĩ rĩ ũgĩtwarwo mixed ngĩtwarwo mixed no ndĩgũcenjio rĩtwa nĩ mariganĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ mariganĩirwo nĩ gũcenjia rĩtwa cione cai ũgĩikara Tetu Boys tũgĩikara Tetu Boys kũu nĩ kuo ndekĩire CPE tareke ngũrie atĩrĩrĩ rĩu ũgũthomera kũu nĩ kuo ndathomeire kuma wanu no rĩu the joke is mũgũnda ũrĩa wakirwo cukuru ĩyo ya Tetu Boys rĩ guka witũ rĩu the father wa mami rĩ nĩwe waheanĩte ĩka 5 gwakwo cukuru atanakua so rĩu much later gũkĩtuĩka cukuru ĩno nĩkũnĩmwo in his honor posthumously tondũ nĩwe waheana kĩya gĩkĩ etagwo Matthew rĩu niĩ ndĩrathire ndĩrakora cukuru nĩ rari-nĩmirwo ĩretwo atĩa ĩretwo St Matthews Boys Tetu Boys primary school nĩguo athomeire ndĩrauga rĩu ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ rĩu mwakenega kũmĩrebrand nĩkĩ mũkiuga mixed school rĩu mamĩta again St Matthews rĩu ũngĩkorwo wĩna ageni a kuma Kenya Uganda Rwanda South Sudan DRC Congo Tanzania ũmatware atĩ wathomeire boys matikonagia kĩbao kĩa St Matthews Tetu Boys atĩ gũkũ nĩkuo ndathomeire andũ magĩaga na nganja rĩmwe no ũgũgĩthoma no rĩu ndathiĩ Kangũbiri rĩ to ndathire Kangũbiri wahĩtũka kahora tũigue mathi arutaga wĩra ũrĩkũ na nĩ mũgũthĩna na cuku nĩ mũgũthĩna na bithi to nĩ inyuĩ mũkĩheanire nginya kĩa gĩkĩ haya matigo consider cukuru nĩ yaguka wanyu nĩ waheanire mũgũnda rĩu mũciari ndũĩ nĩ mũciari so rĩu nĩ athĩnĩkire mũno aruta wĩra ũrĩkũ arĩ farmer peasant farmer to hakĩrĩ kamũgũnda atigĩirwo nĩ ithe mũciari wake guka witũ rĩu nĩ akĩrĩmaga arĩ na kahũa like 100 bushes oigana itina igana rĩmwe na agakĩrĩma the usual mboco mbembe waru na kĩ koguo irio ciakĩrĩ kuo no rĩu mbeca cia bithi rĩ nĩ twathomire na bursary partly na rĩu tũbeca tũrĩa akĩonaga na tũmwaga gĩ-save to nĩ arĩ kinya na twama ciama the chamas mathondekete arĩ a good mobilizer koguo rĩu nĩ amobilizaga atumia gĩcagi kĩu ngumbato rĩu magoka hamwe ona rĩu nĩ ũraririkana tene andũ aingĩ marĩ na
nyumba cia mugutu itiarĩ cia mabati ciagitĩtwo na mugutu na ciarĩ cia ndoro riu nĩ mobilizire muno o wiki magathie hamwe magacanga mbeca magathie mageka atia makagita nyumba rĩngĩ magĩtuĩka rĩu nĩ gwĩkĩra mbaũ rĩu nyũmba ciothe cia gĩcagi kĩu ciatuĩkire cia mabati na cia mbaũ tene mũno rĩrĩa ndarĩ mũnini mũno tondũ nĩ mobilizaga mũno kũu nĩ kũrutaga tũbeca rĩu na ndarutaga mbeca no igua nĩ donate maradonate magoka tu nĩ ta chama nĩ merry go round nĩ ũgũthoma na kũingatwo cukuru nĩ twaingatagwo no nĩ tondũ ndarĩ mũũgĩ mũno rĩ arutani matiendaga nyingatwo rĩu nĩ manjagĩragĩrĩria nĩ manjaragĩrĩria rĩu ngaga kũingatwo rĩmwe tũgacoka tũgakĩheo basarĩ na rĩmwe agakĩona tũbeca tũngurubu tũu kũu acĩvaga tũbeca twakahũa na kĩ gĩothe hĩndĩ ĩyo kahũa nĩ karĩhagwo wega onakorwo ndarĩ na kaingĩ koguo nĩ onaga tũbeca no ũkĩmenya rĩu twakĩrĩ andũ twarĩ ciana 6 can you imagine na nĩ twagĩthomire ithuothe all of us we went up to form 4 at least 4 of us twina degree university degrees at least 2 of us at least 2 of us we have a master's degree so nĩ twatanahĩirwo biũ rĩu rĩ nĩ warĩkia kũrĩa na rĩmwe ndũraingatwo mũrathoma na basarĩ mwe kũrĩa boys school nĩ ũkũhetũka ndahĩtũkire wega Muthoni rĩu mwaka witũ rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ CPE nĩkĩo kĩarĩ class 7 hau nĩho ithuĩ twakinyaga system ya hĩndĩ ĩyo na rĩu mũndũ the best marks you could get ciarĩ 36 points 36 points niĩ ndangĩire 34 points up to that point gũtirĩ mwana ona ũmwe wa kahĩĩ wa kairĩtu wangetete 34 points it was a first we warĩ wa mbere gũgakinyia points in that village gĩcagi kĩu 34 out of 36 koguo gũthoma na imacani na mbeca cia ngumbato na nyũmba ya ndoro na magutu ũkĩgĩa 34 points out of 36 ũgwĩtwo cukuru ĩrĩkũ rĩu ngĩtwo Kangũbiri ĩkoragwo harĩa Mũthinga na nĩkuo gũthiĩ ĩni nĩkuo ndathire mathe nĩ akũ afford rĩu ũkĩmenye hau tũrũgia ithaa no igua tũuma boys school teto boys at least Kangũbiri girls at least mwana ũyũ akĩone o kaũndũ wĩrĩte andũ athomeire teto boys ũguo na ndanagia stress ya kũrwo wĩ boys school aya 34 points something that has never happened in that village na rĩu at least Kangũbiri girls tũgũka hau tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩithagio akarakara salamu asome haraka kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. As our children, you owe this country peace. Please consider now that you have been heard. Don't allow these criminals an opportunity to take advantage. Ihinda rĩrĩa rĩega rĩa andũ a thirikari gũkorwo makĩongererwo mĩcara o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩrĩra. Rĩrĩa maandamano manjĩrĩirie ũguo rĩ korwo nĩ athikĩrĩirie rĩ ithuĩ tũngĩcokete biacara-inĩ ciitũ. Marona ũrĩa kũrathiĩ macoka manjie kũgweta ũhoro wa mĩcara. Rĩu nĩ kũnina andũ ngoro biũ gũtũma andũ mathũke hakiri. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Famĩrĩ itiganĩte irenda maabitha borithi arĩa makuruhanĩtio na njũragano hĩndĩ ya mĩrũrũngano marũrĩrwo nĩ watho na ambunge gũkĩrĩra kamĩtĩ ya SRC nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Famĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Raburakieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ ĩrakaĩra thirikari gwata andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha ngarama ya ũrigiti ya mwana wao ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ na ũhoro ũyũ. Macũngĩrĩirie mwaho wa aikari a gĩcigo gĩkĩ kũrogota thaĩni gũthimindĩra rĩendekithia rĩa kũhagũra mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthua wa Macukuru. Mr. President, dissolve cabinet reconstituted. The president should quickly restructure the security organs by firing people. Nĩtũgũcokereria riboti-inĩ ĩyo na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ famĩrĩ ya andũ arĩa makuire thutha wa kũhũrwo rithathi mĩrũrũngano-inĩ
ya kuregana na watho wa kigina mwaka uyu turi wa 2024 riu marenda maabitha a borithi aria matofanirie njuragano icio matacukirio makinya ma kiwatho makiaria hindi ya kuoya mere ya endwa ao kuma mocereni ya City Mortuary. Marauga ati aingi aria moragitwo ni andu mararoragwo iguru ni nyumba ciao. Ukiri uguo riu ni moritie President William Ruto kurugamia mirurungano iria iracungiriria hathara na ikuo. Pigwa. Ukiangalia jinsi alivyokufa ni kifo ya uchungu, kwa sababu amepigwa mpaka ile hatujui walitumia chuma gani, hatuelewi, lakini kupigwa ile silaha ambayo amepigwa nayo ilifika kwa roho. Kuna blunt object imepigwa upande huu, kuna mfupa umevunjika kabisa, hangeweza hata kupona. Waangalie ni njia gani wanaweza kaa chini pamoja ili waweze kupata suluhisho kwa mambo ya mgomo, ili tusiweze kupoteza vijana wengine zaidi, sababu ukiangalia wale vijana wamepoteza katika hii mambo ya maandamano ni vijana wadogo, ni vijana wale walikuwa na matumaini, ni vijana wale tunaona wangeweza kuwa viongozi wa miaka zijazo. Na tukihodoka riboti niyo ni ati family imwe kuma itura-ini ria Rafura Kieni kaunti-ini ya Nyeri riu ni irakaira thirikari na andu a wendi mwega kumateithiriria kuriha ngarama ya urigiti ya mwana wao uria wahurirwo rithathi hindi ya mirurungano kiumia kihituku. Gicuki wa Ng'ang'a ari na uhoro uyu. Mũmbunge wa Manyatta Gitonga Mokonji ni okiriire commission ya guthurima mishara ya aruti wira thirikari thutha wa kwanĩrĩria mendekithia ma kũmongerera mishara. I want to actually categorically say I don't want a pay rise from SRC right now. Kuringana na nyina wa mwanake uyu ari mukira-ini wa njira hindi ya mirurungano mwena wa Meru kuria arathitwo ciĩga ciake cia thiri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Nyarugai, nyina wa mwana ũgwĩtwo Caleb Gacithi Maina warathirwo kuria Meru mwena wa Maua ari shughuli-ini ciake ndi muthenya ucio wa maandamano, tondu ningwenda kuona kihoto kia mwana wakwa na arathirwo ciari-ini. Riu ni ndi uria ngwika tondu ni ona ndirona kana ni ngagiciarwo tondu ni kuninwo hinya wake. Ndahoya kihoto kia mwana ucio kionekane, athiite oguo shughuli ciake agiciria thie erorere. Mwanake uyu uri uramukira urigitani thibitari-ini umwe mwana wa Nyeri mari na thire munene wa thibitari guku mucari wake akiuga matire no hoti wa kuriha biru iyo. Mukira ucio ungi niguo wari na uingi wa andu nirio aguthirwo rithathi yo ciari aguthwo no kugwa guire hau, na riu ni akomete thibitari Moi Kibaki Hospital na ari na biru. No ngihoe mundu wa wendi mwega akindeithiririe, no turie thirikari ona kihoto kia mwana ucio kioneke na makira ona mbeca cio mwana aume thibitari nigetha ona nyina atige guthinika. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma itura ria Rafura riria riri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Mohoro mangĩ kuma mukira thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Utaki salamu. Jenzi anasalimia Jenzi. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayuka Muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Buglemen na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakashi mwana nekomoza. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Muingi.
Pulse ya Mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Thank you so much. Dano inaina watoto warawega. Baby Shaka tuto hiki kisweta. Tuko na mkubwa huku triste. Hakuna huruma. Niko sasa mboka turacha mboka negado muthenya omothe twina njorua ya kothi. Wow. Twina Mary Wamai, Group Executive Director Equity. Ne gutwira riu agigakinya level yo uria gugithiete ani where you away. Baby Shark ni akinyirwo. Arero Baby Shark twaikio kiguo. Unasikia ule mama tuko na yeye huko vile amesoma. Andika ni ajuririe nikiwekera nguo ndaruku. Expressway nekuhitika ndukarigwo nĩ ithaa ndugatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hidahi urenda kuhingia Kitengela. Patterns Driving School turakuhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ugatwika a very skillful driver. Weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, weteithie Juja, Makongeni. Thibone 0705 050504. Tusherere our Facebook page, Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakujali. Athikiriria itu ni hega tondu riu maraiga tutirenda kuigwa mohoro make turenda kuigwa njorua ya kothi kumiririo matirenda kuigwa mohoro ma mundu witwa Dano Inaina ne eke oguo ya makombain nginya mathaa mugwanja thome mothe rimwe. Mary Wamai araiga ati Baby Shark ati ni swaga ati onake oragia kero ni swaga na andu guku marauga ati mitambo-ini arute gibura na trist ndaramenya ka taraigwa taito ere twinayo tuhe horo wa Star Times tucokererie kuri Mary Wamai. Mweri uyu Star Times marakwira changamka na Star Times ureke ciana ciaku ikenere kwirora cartoons thiini wa Kid Channels mafansa mithako kwina wrestling, basketball na football. We na wendete kwionera ma movies ciothe ciko thiini wa ST Novelas, thiini wa Rembo TV Plus, ST Movie Plus ciothe ni guciona ku no ugure Star Times DTT decoder na ni ciringi 1,699 ucoke uheo 1 month free subscription thiini wa Classic Bouquet kana ugure DT decoder na ni 3,499 ucoke uheo 1 month subscription thiini wa Super Bouquet. Yes. Ukikira kwana na customer care ugiteithiririo ri kura wa Star Times urahura 0730 710077 kana uhure star 858 hash on self service. Star Times, enjoy digital life. Stacy tondoro kwa mete anoro no rorio kaiwa tathoma korido ti korado kaiwa korido haya ukinyere makina ohowe kameme kayo kamoinge otira korekia ohowe kameme kayo kamoinge kameme kameme. Thank you so much. We are back. Na twena njorua ya kothi Mary Wamai. Riu ni ahetoka nano waigua ahutia 34 points. Edi mata kana ikarire arerero nyumba ya ndoro ya kugitwo na magutu na nyeki. Kana ni mwana wa single mother, kana ni araigatirwo bithi na kana ni mbeca ira ikurutagwo kuu kamwero thoini na ngumbato. She performed. No igira Kango Bill Girls. Ni ukuhota ni mukuhota ni ukunako ni gutobora dada witu nitwa thinikire na riu ukimenye muthoni ona gugithie ona gukigura shopping ri ito indo toria mundu akiandikagirwo list ugoka na indo ici ni mwarimu ona ucio ndwakiri wira tondu ukimenya ona iratu gutiakiri itoni ndo throughout wa thoma tare iratu gutiare iratu hindi yo ndumire wikirite kiratu we primary aca no riu my auntie akingurira one pair of shoes. Yes. Niguo njike ate njitikirio gwika ate for the first time. Niguo njitikirio kuingira K form 1. My auntie God bless her etagwo Gacoki no wangurire the first pair of shoes ngithie form 1. Riu ndagithie mam ne akithinekire nitwairwo to bursaries here and there no na ngirikia form 4
hari na balance ya school fees. Reka tuthi ugithomo kahora ni wahota kuingira ni wagururwo kiratu for the first time wekira kiratu ugithie form 1 Kagobiri Girls. I had to learn how to walk in shoes. Kweruta guthina kiratu ni itakimenyerete kawamaka. Wow. Ate ageria kuimagine uragia maguru na noroiga yari nditi nginya kuingira cukuru uyu ni riu ni ukuhota kugura shopping riu shopping we andu ni magicanganire, my cousins my for kinya the good thing my mom ni undu wa twira tu arutaga ku gicagi-ini andu ni mamwendete muno. Yes, riu ona maigua ni ndarathie cukuru mokaga uwe akarehe kabao hau uri ungi akarehe kakumi uri ungi akarehe ti oracangirwo kibao na ikumi ni macangire niguo mwana eke atia aingire cukuru. Then hari my neighbor wari mwarimu nake akiheana akihe my mom ka loan ka soft loan uguo niguo ndathire cukuru. Ingira cukuru ni ako sustain ni twa sustainire also tondu ni undu wa performance yakwa rimwe ni mahingaga maitho. Yes, rimwe nganengerwo part of the fees na ngetikirio guthoma. No riu nona riu form 4 no nginya urihe ciothe niguo heo certificate yaku. Riu akiri mbeca nyingi ciarihirwo after. Yes, ndarikia ni waigatagirwo fithi we Kagobiri. Ni nyingatitwo rita rimwe kana meri. Yes, mucango na ki na rimwe tubeca twakahua tugagiuka riu tukariha part of the fees. Na neitina irio twirire igana rimwe na hena ciana ithathatu towe na ciana ithathatu hindi yo hena ithatu mbere. My sister at college, my brother at university, Kenyatta University. Mwana wa single mother. Alafu riu my other brother at secondary school at the same time. Ucio riu numereire. Yes, no Ngai ni amuteithirie no wahotire gukinya form 4 na ngikinya form 4 ni uguthoma na mathina maya mothe. Ndathomire tondu my mom anjirire ukimenye we Wangari ni ndire kindu kingi ngakuhe tondu rakiona na kamugunda ona gatikinyete ni karurimi no ni kiria ngukwira ni ati urute wira muno no thome muno certificate ile ukuheo iyo niyo igakuruta gicagi giki na thina-ini uyu. Uguo niguo anjirire niyo igakuruta nyumba-ini ino ya ndoro. Na ningi githikiriria ngiuga ni nguthoma ni uguthoma na ningi thoma na ngithoma koguo ni ndathomire wega muno. Ni ukuhetoka tondu riu ni ndui riu hatia kirira ndungi agikwirire ni gutire kindu geka ati ukangaya gutire kindu ukangaya nie no uthomire no githomo kiria ukuma nakio kiu riu nirio igai na nona onawe ni kuhotherwo no na ni to ni ndakihitukaga wega ri andu ni metikirire kundeithia. Yes, nginya ukikinye form 4 nginya form 4 na form 4 kuhetoka ni kuhetoka ndahetukire gia na first division hindi yo cietagwo first division. Ni njigua my father magicigweta ni Cambridge itanoka riu cingi cietagwo ciekagwo ate riu ABC riu hindi yo ciari first division, second, so the best was first division. Yes, up to fourth division. So I got a first division. Nenda urutire ate nenda ruta first division thoma nenda first division iyo riu ni A ya thiko ici straight kai ona thina ucio na we cukuru urenda guthoma ugatuika ki urona ukaumirira kuwe ugiciria riu hindi ona ndiamenyaga no riu tita hindi no kwina internet mundu ni amenyaga ati no ugatuika ndagitari kana wewe ndagugatuika ki ukigwa ku gicagi kindu kiria ndekaga no guthoma utari ki kuria ugaumirira ni ndenda o guthoma no kiria ngatuika ni ndio hindi yo kai ni wagia first division riu ni ndagia first division Ngai agigiteithia na thire gitwo cukuru itagwo Gadu Girls, Bishop Gatimo Gadu Girls ana ire Nyeri County. So riu ngigithie ku gika arts, although ndenda gwika sciences no ndekire arts. Wenda gwika sciences ukiaga gwika niki no riu ndetirwo njike arts, the arts class Gadu Girls 1980
1985. That is about 38 years ago. Yes, that's when I went to Form 5. But you look like 40 years. No, ninyonete tu miaka wewe. Nietire mundu wa swag. Unie kiajiri kumaka tondu riu ri. Riu inyuĩ mũrĩ andũ a swag nietire wa shakani. Besaki no ro ri kirete magoti. Riu ndi a swag. Nietire hau. Ati ndathire Form 5 1985. Ngiuma 1986 Form 6. Na nduri nginya na kamugutho na kamuhaha no gutho aganitu ni kanyamude to turi kinya ni kuri agato irio weto horeru atia no ukiingira ngadu ngiingira ngadu riu 2 years ningi guko no mucango ona guko no mucango mutakire kindu kiri kiracenjia by that time tiga kuhetoka tiga riu max cieho ri utiri undu ucenjetie kifedha mao kibesha it was the same. Yes. Ni guthoma no ni ndathomire the same struggle ni ngithoma arts na ngikituka wega 86 ukirikia ngirikia ni Form 6 hindi yo system yari different teno twina ukiingira ukirikia Form 6 na as Bishop Gandu na mathina makuingatĩrwo bithi makuhotherwo kĩbao 10 no ndahotheirwo na ngaheo kabasari hindi yo basari nĩ yakoragwo ĩrĩ njega tondu ciana nyingĩ nĩ ciathomire na basari hindi yo na nĩ ciaheagwo actually andũ arĩa athĩni arĩa matarĩ na mbeca koguo we nĩ waheagwo umĩte from the basari ndiakavaga everything it was not the full amount koguo no nginya tũngĩethereire icio ingĩ atĩrĩrĩ mĩrĩ kai ni wahetoka riu at least awe mugima ni uramenya kire ungienda gutuika githoma riu hindi yo riu ni ndamenya riu kwi kindu gitagwo hindi yo ni ndiramenya university hindi yo courses ciathiaga atiriri wakorwo reka science ugathie medicine kana engineering depending na combination yaku kana architecture kana those were the main ones top wakorwo reka arts the top students mekaga watho law kana ugagithie commerce mathafu kana ugagithie education ugatuika warimu riu hindi yo ni ndiramenya no nyende gutuika wakiri na tondu kwitu macira tuthinagia mam kuria mucii ri no nyende kumuteithia riu ni tumacira tuko turenda kuhanda twa mugunda oyo we na itina igana rimwe no urenda kumuteithia ndenda kumuteithia muno ngikiuga no nyende guthomera watho niguo ngiteithie ndimuteithie na andu a gicagi gitu mundu wina gathina ka watho riu hindi yo by Form 6 riu ni ndamenyaga ugutuika wakiri uria ndirenda gutuika no riu ndui gutuika wakiri no nginya ukorwo among the top marks tomoyaga the first tier top marks Form 6 law the second tier commerce everybody else riwaga githi education Kenyatta wakinya Form 6 ni ukuhetoka ndahetokire ndari na principal ithatu hindi yo cietagwo principal passes principal so there were 3 main subjects ithatu no nginya riu principal yari niyo yari the best pass and then a pass so I got the 3 principal top and a pass ko no wahetokire ngihetoka na ngitwa watho ate wakaire tu kuhiga ndetirwo gwika watho university ugwitwo university riko hindi yo ri muthoni ri only Nairobi University ya watho gutire nengi UON only that time had a faculty of law na makoretwo hindi actually mahingura tondu before that mundu enda gwika watho athiaga Dar es Salaam kana Makerere University no riu ni yakoretwo ya establishwo ino University of Nairobi na ni wetwo kuo na ni ndetwo kuo na ni wahetoka riu 1987 ni ukuhota riu ni mukuhota kana riu ningi mucango ni atia guku kana kwari na nyamu yetagwo Ngambum guku riu ri guku kwari kwega tondu believe it or not ni njwe riu ici muigua ta story twaheagwo mbeca guthoma twaheagwo boom tuka allowance na tukarihirwo tuition ni thirikari
gutire ona even a cent mundu arihaga at all university actually ni mbeca twaheagwo cia maintenance koguo riu wathihagirwo kwa help yari okuo but in a different form halafu magakuhe cash ya mahuthiro maku halafu ukaheo hostel ndaikarire box ndaheirwo room box box ni women's hall niguo yetagwo kubatithio the women's hall ukaheo full accommodation and a 3-course meal ni hindi yakwa ya mbere kuria indo ta sausages na yare University of Nairobi kitchen ukona sausage ni wakora na sausage breakfast na matumbi na mugate na jam indo tare wona na kuria indo ndi gicagi gitu ri ai icio ukiona kai na maitho icio igo kiuma ku sausage for me University of Nairobi was like paradise kwarita paradise kai ukiingira riu guku ngiingira ku riu ni waingira watho thina riu ni watigana naguo thina tutinatigana tondu uririkane ndina my brothers eri methutha wakwa koguo riu mbeca ici ndaheo ni thirikari ri cia gwiteithia ri what do I do with it they are in high school ndathiaga kuriha bithi na mbeca icio mami otherwise you know they will go through the same problem so we supported them na riu by this time riu my brother nake ni arikie my sister ni atuika mwarimu wa primary na my brother riu ni atuika mwarimu also from KU tondu athiete KU so at least riu ni turahota kwika ati guteithia mathe haria guteithia my mom aya eri methutha acio eri methutha kwa acio ni twateithia no at least riu we ni ukuhota guthoma watho no riu ni ri na ni riu ni ndahota guthoma watho wega na nduri na stress without a lot of stress riu kire itangikeo tire gwika ri ni guthie happy ni gukihe happy tondu ndikire naki na tubeca tuingi kuria andu maheagwo mbu no gukithiururuka tauni kidogo boutique magakigura tukuo we twega ni ndingi affordire tukuo tu ko no nginya budget ingiathire iri very low or still niguo hote gwika atia guteithiriria ciana icio aria methutha watho ni guthoma watho ni ndathoma miaka 3 na riu ngikihituka na ngigraduate 1990 watho bachelors of law na kuma hau riu kuma hau twathiaga school of law another 1 year na pupillage riu ngigituika wakiri mugima authorized licensed riu ni ukwanja guthima gotini ndari na munyaka tondu ndarikio uguo ri a friend of ours niendaga wakiri a young lawyer riu my pupil master kuria ndekire pupillage ri training ya mawakiri to no nginya uthie wabici ya mundu ina wabici yake onda anyita pupillage neta internship with a practicing lawyer riu one uria wira wikaga ate urutagwo on a day to day basis on site na ni mandatory it's part of the school of law program riu my pupil master to ni ndarikia ri akinjira he murata witu urenda ki wakiri are you interested of course I'm interested I need a job so akihe wira immediately kogo ndiathiururukire ni ndiatamakire ndangiambiriria wira the same year 1991 wona wira wa mbeca cigana tondu gatheke muthoni ndarihirwo ta 5,000 uguo we hindi iyo angikorwo ni hindi iyo ri na riu ukuma hostel iriku ni umire university ndikiumire university riu tigo giethera uraikara ku ndaikaraga umoja ugakombora kanyumba ka extension ka mbeca cigana ka bed sitter 700 riu no umira bara riu ndina landlord ndari na landlord ndio 700 the rent was 700 na no akigwa 5,000 ndakirihwo 5,000 kwoguo ndo kindu kiria ingikienda gukuririkania ni ati ona icio 5,000 ri ona hindi yo ri ciakire nyingi for that time for a lawyer no riu ukimenye ni ndeciragia uria riu ngwambiriria guthondeka kigina giakwa for the future
riu ngiuga ngiri cithano ri 10% magana matano nguiga side kigina ina sacco every month riu nyambiririe gwika atia riu nicicio uraiga ngiri 500 shillings 500 shillings per month ngijoin sacco ya Law Society riu ni ndaigaga mbeca icio every month ugatigwo na 45 ngatigwo na 4500 ngakiriha landlord cia kiki magana mugwanja itigiti tigiti to ngindikiriha tigiti na no ndikiriha na kigiothe mbeca ciaku igathira uguo riu ni wa join wira ni watuika wakiri riu ngeikara kinya 1996 ndarutire wira kindu miaka 5 kwa wakiri uyu yara kuongerera mucara ni ndongereirwo ngwiciria ngiuma ndari maybe ngiri 8 miaka iyo 8 miaka iyo 5 okay ngererwo mĩtĩ 3 ngiongererwo mĩtĩ 3 riu ngiciria atiriri onani no nyende kuhingura kawabici gakwa yes riu 1996 ngihingura wabici yakwa we riu nie ni ngire na marua ni utuike riu wakirikithia ko we yandike kivyangu ukihingura office mametaga kiosk ukihingura kiosk ngihingura kiosk yakwa ukuhingura ku Luthuli Avenue Luthuli House wameta ate office Mary Wangari and Company Advocates oneka tota netikia ni akirisi tondu na rigotiriri kautarenda kwamba kuria maisha ndingiria maisha tondu riri waririkana kuria gucoka by this time ndina ciana hau ne urogire reke tucoke thutha rewind wacha kukimbisha sema kwanza maundu ti mahuthu uguo haha ona wira ri miaka ino 5 wahuruka guku urarihwo 5Gs umwe we 8000 ri ni wonire mundu ni nyonire mundu murutanire ku oko humu pare twamenyanĩire university tondu akekaga ari ndagĩtarĩ athomagira ũndagĩtarĩ rĩu tũgĩkĩmenyana okũu gĩthũngũ-inĩ okũu tano-inĩ ũguo koguo rĩu ũkĩrĩkia cukuru ũkĩetha first job nĩ ũhikire rĩu ndahikire 1992 wĩ cukuru after 1 year no nĩ ndarĩkia 91 na ndandĩkwo rĩu 92 rĩ tĩrĩ rĩu ndakĩhika wahika na ndagĩa my first born na riu mwanake nake ni atwikire ndagitari bado ari o cukuru o wahikio ni murutwo koguo tutithiete uru ona ithuĩ mundu aroraga prospects aya kai maundu maya urakara prospects we woigara kenyume na murutwo uyu ni tondu gakothi gakwo ni ka miaka minini to gakirikia tondu hindi yo medicine matikaga 5 years yes na ithu twatake 3 years yes koguo ongikorwo twaingirire the same year and another 2 years yes koguo we riu ni wahika kanda riu ne uma hostel moraikara nayo no irathi cukuru riu tutiikaranagia tondu you know medicine is very involving no nginya ukorwo ku on site ndu wa rounds cio tuko keke no ni twakiri na arrangement no hote mipango ino tondu we hostel ndarito hamuno muro naigua tindikirwo ni maica ningi ni anji gutindikwo nginya mucii abange uguo mabangane mari na arrangements riu no ni mwahikania na twagia na mwana wa mbere riu mwana uyu na niwe wi wira uyu ni murutwo guguthie atia riu ni go struggle tondu riri 5000 riu mwana no nginya eke atia ari na nikio riu ndirakwira gutire na happy guku ni tondu riu ni uratengera ni ukuherukite au tutikunyitite riu na mwanake we cukuru agicoka agithie masters almost immediately riu ni turi eki na mwana wake ria gwiciarwo 95 na we ndio ira ndio basi rathi guthi no rata ndagithira na ihenya hau
ona wewe utakire serious we igirira onge ukimenyaga ndagitari ari cukuru nawe na ngiri 5 we muthoni maundu maya turakimenya uria magithiaga we maundu maya matire githomo matire manyuo matirenda division 1 maya matire manyuo ngai no uguo nigo wagithire riu we no decide ni agukirikia finally na riu o stabilize finally ni arikirie by 95 no okay we na second born riu ndi na second born na tugikarania riu properly no ni guikarania my god riu ni wahingura office ni ndahingura office Luthuli House yes ngeikara ku wina clients dina clients you okay wira I did very well na riu 1998 riu ngithama kuma Luthuli House ngithie Old Mutual Building no wambia kwambata riu no wana no mundu era wathie okay improvaga situation yaku ndugagithure ninge handu hamwe riu ngithie next to Kimathi House this is near the Nation Center ndahona riu hau niho ndari na wabici from 1998 na niekire wega riu ni urathi magoti na riu clients wira no uragitherema na no menya first client waku endaga iyo matha ni ukumucirira kana riu uhoro cio ciro cio ni twaninire riu finally tugika arbitration makiiguithania riu uhoro cio ni riu ya best of friends wow ciro cio no wathirire uria wendaga gwika niguo wekire na riu ona kungigia kiundu mucii tukoragwo ithuothe the whole family riu no wa upgrade wathi haria Old Mutual uria wakiri riu still ndina wabici yes na riu uria ndiragetha wira ri ni ndonire client witagwo Equity Building Society magituika my client riu ni ndekaga documents cia maloni customers aria maraheo tu maloni here and there riu ni ndamarutire wira for some time na hau niho riu twamenyanire nao mwamenyana to ni ndamarutagira wira na riu mwacoka kumenyana ugucoka guthie atia gwathire atiriri riu 2002 mari na kawira mendaga marutirwo ni wakiri riu mundu uria twandiraga nake on a day to day basis ni uria riu waheaga wira uyu wa maloni na ki akiurio niwe wakiri mwega ungiturutira wira uyu tondu hindi yo hari company fund ya created ya guka kurehe mbeca u support fegiria iraheana mbeca kuri andu a biacara anini na niwe uguo niguo Equity yagikaga riu ni mendaga kumahe mbeca as an investor riu ni mendaga mundu ukumathondekera agreement niguo mbeca ciike atia irehwo to the country ciari $1.6 million icio ni mbeca cigana Kenya shilling ciari milioni 100 ria 20 tondu hindi yo shilling yari very strong ndiakinyite 100 riu Dr. Mwangi yuka gwakwa we mwenyewe office we mwene ndo riu yo ni icio ya board riu agigiuka ni wakiri areka ati aretha to ni atumwo ni colleagues ciake makiroe wakiri uturutagira wira na ni arutaga wira wega agigiuka na agikinjira uria arenda riu hau niho twambaniriirie na ki na fegi riu from the insider mathondekera documents tugika agreement yo igithie wega mbeca igiuka riu tugigicoka gwituika mbeca icio cioka ri ndwaririkana Equity yari Building Society ni marenda gutuika fegi in a full license riu magikinjita makinjira tondu uratuteithirie wega wira-ini uria ni ukuhota gututeithia ni ugututeithia ki tutuike fegi to riu niyo ni process ingi ya gutuika fegi ngikimera ni ndi sawa tondu ndikiri wakiri wira no njike ate no ndute uguo riu niguo ndacokire kuingira fegi tondu riu ngiona wira ucio ni muingi ndaruta riu kuma my office ndirakorwo na enough time ya kuruta ki mawira mangi clients ni mara complain riu tutikuonaga ito riu wituraga Equity to the process was very very detailed riu at that point riu I had to make a decision whether to stay in my firm
and stop working here kana nyingire bengi full time. Yes. So 2004 noigwa ndambĩrĩirie 2002 rĩu 2004 nĩrĩo rĩu ndaingĩrire as a full time employee. Rĩu watuĩka kĩnyitĩrĩra hau rĩhe mbirũ o ĩmwe tu anga waruta wĩra ũrute wega utanja kuomoka bana. Recommendations of the recommendation kana recommendation noigwa nĩ kũ recommend. Wow. Atiriri mwiruri ng'ombe ciaku ndirona ithakarĩte gũthakara iria narĩo rakama gũkama kaithiria rĩrĩkũ wau atire thiri Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vitoblock ni Vitoblock niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida. Reke ngũtarĩrie Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria. Hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria. Wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vito kũrĩ 20788 na nĩ thaa thita na ndagĩka 40 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fit hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Oh, this is so powerful. Nĩ kĩrĩa makia nĩ athikĩrĩria handũ manyite rĩu ũrĩa marĩrutaga wĩra ũgatuĩka referred ga recommend ũrenda ũcio. Reke ngwĩre mũndũ ũgũgũteithia ũgathiĩ humĩrĩte marera na atĩrĩrĩ atĩ Mary looks very young and healthy. Mũndũ ũngĩ atupatie siri mũndũ ũngĩ agathiĩ hau kĩenda akandĩka huyu akunywengi hapo cider. Nĩngũmũrĩria mere majoneka andũ na maharũrũkire rĩu hena andũ ta 10 marerana I think ni red wine I think nyinyi abai munyite hane twaingira bengi mere mathikĩrĩrie rũgano kwanza rĩu nĩ waingira full time wathire we department ĩrĩkũ rĩu wĩra wakwa kwandĩkwo Equity my letter of appointment yes mweri 3 wa kenda 2004 yes was legal services manager yani manager wake wa legal wake watho tarusu wa gũkũ rũgongo legal officer tondũ hĩndĩ ĩyo na Equity ndĩarĩ na legal department koguo rĩu wĩra ũmwe ndarĩ naguo nĩ go set up rĩu gũthondeka department ya legal tondũ bengi no yagĩkũraga hĩndĩ ĩyo rĩu marakĩona nĩ makwenda a legal department internally rĩu ũcio nĩguo warĩ wĩra wakwa wa mbere kũruta nĩ waingĩra kũu na rĩu tondũ uma na clients nyingĩ rĩ nĩ ũkũ negotiate mũcara waku rĩu clients acio rĩ ndamanengeranire kũrĩ some colleagues tũkĩgĩa na arrangement gĩtigĩra mũndũ wa vici nĩguo rĩu magĩthiĩ na mbere kuma support no ndakĩrĩ available where if I was required yes rĩu kũrĩ nĩ waingĩra nĩ ũkũrĩhwo wega ũndũ rĩu wa make decision na tũrakĩrora kũu guothe atĩ nĩ waheana wĩra waku your baby wathiĩ kwandĩkwo ndaugire tondũ nĩ wĩra ndĩrenda kwĩrutĩra rĩ tondũ ũcio nĩ ndonete wĩra ũrĩa Equity ĩrutaga gũteithia rĩu andũ arĩa mareyaka ngiuga o mbeca iria mũkahe nocio ngwĩka atĩa nocio nguoya nĩ waingĩra nĩ ndaingĩra as a legal officer but I was also ndarĩ secretary wa board also at that time wĩ karani wa board na wĩ legal officer ũkwanjia kwambatĩra atĩa rĩu tũgĩka conversion rĩu Equity ĩgĩtuĩka bengi nĩ atuĩka bengi nĩ atiga gũtuĩka bengi tũgĩcoka rĩu the following year 2005 rĩu board decide tũtuĩke listed tũthiĩ rĩu stock exchange
ngiruta wira ucio. Stock exchange nĩ gũcenjia mbeca. Rĩu kũingĩra stock exchange nĩguo rĩu share cia Equity rĩ ciambĩrĩrie kwendagio thoko. Yes. Ya stock exchange. Rĩu ĩyo nĩyo listing, ĩtagwo listing. Rĩu ĩyo nĩyo twekire 2006. We ũrĩ oho. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arĩ wa kerĩ ndarutire Equity. Tũgĩcoka 2007 no aririkana arĩa mokĩte na 1.6 million. Yes. Million igana rĩa 20 iria cia gũteithia. Hagĩũka angĩ rĩu marehaga mbeca nyingĩ mũno tondũ marehire bilioni 11 ciake. Rĩu investment maki-invest magĩtuĩka investor bengi. Yes. Rĩu icio mbeca cioka rĩ rĩu nĩrĩo twambagĩrĩria kũrora also twaugire tondũ andũ nĩ marenda Equity mũno. Tondũ ĩrateithia andũ arĩa anini na rĩu business biacara nĩ irakũra wega. No rĩu tũrĩ o Kenya hĩndĩ ĩyo. Rĩu bodi ĩkiuga rĩu nĩ tũkwambĩrĩria tũrore mabũrũri maya mangĩ. Rĩu ũhoro ũcio wambĩrĩria rĩ bodi ĩkĩnjĩra tondũ rĩu we nĩ ũramenya ũhoro wa watho rĩ na nĩ ũkũhota gũtwĩra mabũrũri macio mangĩ ũrĩa watho ũtariĩ rĩ nĩguo tũtigagĩkorwo na mathĩna kũu. Utuike director wa strategy. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩtuĩkire company secretary. So, company secretary is still the legal officer. No rĩu cheo kĩigũrũ. Rĩu nĩ ndatuĩka company secretary na director wa strategy. Nĩguo twambĩrĩrie kũrora kũrĩa rĩu kũngĩ tũngĩthiĩ tiga Kenya. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo twambĩrĩirie tũgĩthiĩ Uganda 2008. Rĩu no ũrarora mawatho macio makũrĩa. Rĩu ndagĩteithagia bodi. Nĩguo rĩu onao makĩmenya ũrĩa mawatho kũu matariĩ. Tondũ tũtiakĩrĩ kuo mbere. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndarutire 2007 kinya 2018. Miaka 10 ũguo. Miaka 10 rĩu nĩ kũingĩra other countries. Rĩu gũthiĩ mabũrũri macio mangĩ rĩu tũgĩthiĩ Uganda 2009 tũgĩthiĩ South Sudan 2011 tũgĩthiĩ Rwanda 2012 tũgĩthiĩ Tanzania then 2015 tukigura bengi DRC Congo 2015. Wewe harĩa gatagati. Rĩu niwe wĩna watho. Rĩu nĩ niĩ ndagĩsupportaga. Nĩguo rĩu to mabũrũri macio ndũĩ mawatho rĩmwe makorwo marĩ very different. Rĩmwe nĩ gũkorwo na gĩtigithũkania so ũraithĩria cia maya mothe na family na ciana ũrarera rĩ. Rĩu no nginya wĩbange. Ati atatũbange nĩkĩo ũkire gũtwarithia. Mũndũ rĩu nĩ kwĩbanga ebangaga. Ũyũ mũtumia ũthire ũguo aumire Teto Boys primary school. With God everything is possible. I tell you. Ũrebanga atĩ how are you balancing as a wife? Career woman akotweka career woman kwanza maikagia gos muno tondu I have my money, you know, honey. Na ciana ũrarera atia and you time. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga mũthoni rĩ kana mũthenda rĩho arĩ kuo kũrĩ maũndũ ugaga rĩu maya ndingĩhota. No na rĩu tarĩ ũrĩa mwĩranaga mũthoni wĩ ha tũtigĩcemanie sijui ha tũkĩnyue kamwe. Ni ũcio rĩu nĩ ndaremirwo ngiuga rĩu ndikũhota. Rĩu majaki nĩ tũmatiranie. Rĩrĩa rĩu itarĩ wĩra-inĩ rĩ ndĩna ciana ciakwa hwaĩ-inĩ weekend arata nao twĩ hamwe. Arata rĩu ndũgũkĩma place kũu gakiuga weekend ĩno twĩna adu no ti atĩ nĩ tũcemanie handũ tũnyue once in a while nĩ tũgũcemania. No rĩu this ones ati o mũthenya anga nĩ tũrathianga kũkũ to no nginya rĩu prioritize. You know, ukauga maundu maria important ri hena wira hena family hena you know social hena maundu ma kanitha heki na macio mothe ni important. No riu unginya allocate time. Riria riu no ndu riu kuri hindi twakorwo na transaction na hindi yo ni ya transaction ni wira no riu kuri hindi urikorwo wi free ugagika atia ugakiuga riu ino riu ni holiday na family tũrathiĩ kuna tuthiĩte kũndũ kũingĩ mũno na ciana ciakwa na family yakwa. So it's a balance. No nginya sacrifice to maundu tumwe. Sacrifice by prioritizing. Prioritize ukauga what is important for me. List the 4 things which are very important for you.
maundu maria me mbere mabata maundu maria mabata list for number 1 myself number 2 my son number 3 my job number 4 but myself my job my son others number 4 au no hororira reu for others re mahota gukorwo mari 10 no age upiki othe 10 in the same time ukiuge reu ukupiki no na githe ndiathie wega no anyita myself no anyita my job my son tondo itare na reu kanyamu gakore tukimurora atiriri ungiremwo ni kwirora we mwene ndungihota kurora andu aria angi of course you can only give what you have yes koguo you take care of yourself myself first yes and then you can take care of the others. Thank you for Nikio tare na kamuguthona kamwe. Ne geragia. Ne wa balance riu wira the hustles ugera tumia area you know mundu othe endaga thome tari wona jenzi ya wana mauna mandamano marenda gukorwo me office. How do you balance wira you know family mwana muthuri na maundu macio mothe ni demanding. He hando turathie taka generation gaitu we lose it. We lose it. Yeah. Yes. And it is true. Tondu kwina stresses nyingi muno and the expectations is very high. Yes. Riu ni uria nyonaga ri. Kuri tu maundu tumwe mundu angietha uteithio ateithio itu maundu turia ungihota gwikirwo ni mundu ungi. Yes. Tariu ni ndaugire indo ta shopping ri dirikaga every week. So uria njikaga ni muiretu wa wira ri atrainwo wega akowe na ciana nini especially na also onake umutreat wega ta mundu. Yes. Tondu ramutigira ciana tondu ungikorwo uraruta wira 8 to 5 tari we DRC Congo surely ona assume we guku Nairobi uraruta wira 8 to 5. Yes. Mathaa macio mothe watigira mundu mwana waku ndungicoka gutwike hwaini uguthie kumuruma kana kumunegenia muno na jamu agwika wega ni uri mwira agagwika wega ni uri mwira no ukamwira na njira ya gitio haha wira urutagwo na no kamuonia tondu mathaa macio tari hori ni wotigeire ki mwana na gwaku mucii wothe riu weka ũguo onake akuruta wĩra ũcio mwana ũcio nĩ akumũrora wega nĩ arimenya kana nĩ acenjirio nĩ arimenya kana nĩ arĩire then wainuka weri riu nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩkwo no riu niĩ ndĩmwĩraga niĩ ndũkananjĩre rũcinĩ gũtirĩ iria njĩra hwainĩ uhe list unjĩre indo ici nĩcio irenda gwĩka atĩ nĩ ngũtiga ndagũbanga nĩ ngũkũbanga no ndũgakĩnjĩre rĩrĩa ndĩrateng'era to nĩ njereirwo you know Francisca ndiũĩ kana nĩ maraigua rĩu mũndũ nĩ ebangaga ũguo rĩu ũgĩe na andũ trustworthy nĩkĩo for me rĩu ona mũirĩtu ũrĩa ũndutagĩra wĩra mũciĩ kĩndũ kĩa bata nĩ mũndũ ndĩhokete mũndũ ũgũtigĩra nyũmba ũhingũrĩte kinya rumu ciothe kũndũ ũgũthiĩ nginya mweri ũgathiĩ ũgakora kinya bedroom nĩ ahurire gũtirĩ na rũkũngũ sitting room nĩ ahurire akorwo wĩna mwana nĩ arĩire nĩ acenjirio nĩ athambirio itondu maundu maya mamwe wahota kuremwo no kuri andu amwe maugaga mwana ni niĩ ndĩthambiria thaa icio ndĩkinya hwainĩ 7 pm nĩrĩo mwana arĩthamba niĩ ndĩho koguo it also depends ũrĩa we wendaga wĩbange no ũkĩ-make sure maũndũ marĩa mothe important nĩ weka atĩa nĩ weka na arĩa marakũteithia wĩra rĩ nĩ weka atĩa nĩ wamera ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrutwo ta rĩu list twĩranaga na nĩtũĩ akorwo nĩ mũtu tũgũraga ũyũ akorwo nĩ mũcere tũgũraga ũyũ akorwo nĩ maguta tũgũraga maya you can do everything ũkamũtũma na ndereba akagũra na irio nĩ mũkĩiguithanĩtie menu Monday Tuesday Wednesday rĩrĩa ndĩkuo nĩ ndugaga rĩrĩa ndĩkuo kana ona weekend nĩ nyendete kũruga kĩrĩa macakura ndũngĩtheria gĩthomo wega ndugaga macakura ndiĩ no chef ũngĩrĩa no ende ti moru Pajo mariagĩrwo thĩna
ne ndugago tondu riu uri gata watho wa guku guothe Uganda, Rwanda, South Africa ucoke umenye itunguru guku balance ndungirathimo indo cioke you can't riu ri ni mwathie guku guothe na ni mwaruta wira positions ici urathie ukiambatagira atia nigetha riu tuthiete riu uria nyonaga ni ati ungionania wi mundu mwihokeku right na mundu wi kiori right andu ni makorwo me comfortable gukuhe more and more challenges yes ukaheo wira ukona riu no wongererwo cheo no wongererwo koguo ni ndaugire nguruta wira na hinya muno na no arikana uria ndakiritwo ni my mom no riu kiria kireka riu hando riu tigithomo ona githomo no ngithomete ona ndio wira-ini ucio ndacokire thukuru ugucoka wike riu tugutigire na digiri ni ndekire ya keri masters urio wira-ini ndio wira-ini koguo no nginya ukorwo handu ukwirutira masters ndekire ndi wira-ini na ciana in fact my last born niwe wari my supervisor ndimwitaga my tough supervisor tondu okakinya kurora kana njikire assignment she was 10 years that time riu you almost make it retire wira wa family ni ta degree ya family ti yakwa akuragia we ukijetie ha agorire muthenya umwe na thimu akimeo yake njira I'll take this one Tulu rarikia homework aborekie homework oria nani ndamwikaga ukiongerera masters riu ngigera masters riu master in K leadership innovation and change utongoria utongoria na innovation riu na no urambatirio ngathi riu wakiona ndui no gukiongerera ugi riu wongerera ugi ucio ri to riu ni wakimenya kaundu taroi hau mbere-ini tondu aririkana ndaingirite ndi wakiri na eno ni bengi mathabu na ki nie ni ndathomire muno kinya maundu ma mbeca finance ngithomithia na ngigithie makothi indi umenye uria biacara eno ikaga ate ithiaga ito riu ungiko no wira no akiri ureciria uhoro wa watho ri ndui riu ndungikiheo wira ucio wa strategy ndungiheo wira wa strategy ito strategy ti watho watho is part of it no we na maundu mangi koguo ni wongereire githomo ni ndongereire githomo wongerera masters ngiongerera masters ndathire training programs Strathmore Business School ngika metaga advanced management ni ta MBA ngicoka ni ndathire kinya Harvard muthoni ni thiete Harvard University business school ndi America ni thiete the best university in the world ni ndathire kuu githomo riu ndathire ngiongagirira ithomo kawamaka kuongerera ki riu wathi kuongerera o githomo giki nigetha unyite bengi ino niguo ngimenya uria maundu mathiaga wathi Harvard tondu ukimenya wira no urakura riu mwi Kenya mwi Uganda mwi Tanzania riu andu ni mongererekire ni ngiingira twari aruti a wira 500 riu twi 13,000 13,000 staff twari na one country riu twi na country cigana ithathatu riu ugi uria ndakiri naguo 2004 wa UN ni ukire muiganu ti muiganu no nginya riu ikare ukiongagirira kuringana uria maundu maracenjia Harvard riu wathoma ki ndathire ngika itago onayo ni advanced management program ni ta MBA Masters of Business Administration riu wina MBA cigana igiri na degree na degree riu yo ya masters na other riu courses ugithomete my original LLB Bachelors of Law riu na tukosi tungi tuingi tumwe ni twa HR tumwe ni twa communications tumwe maundu maria mothe wikaga o muthenya ugathi ukiongagirira ugi o muthenya riu andu mamenya ni ureka uguo ri na ni urakioneka ukiriona kaugi ri ugathi ukiheagwo ki cheo na cheo iragiuka na tubeca cheo yukaga na tubeca we yes tareke turihe biru mutucokereria tondu reke ngwire tutire turakinya renda riu twi strategy no turambata
na igwe kwihokeka ni toba tothoma hau na wikira githomaga tu indo guku guo kuongerera ugi kwihokeko ni turehoko no guthomaga ni kwa tutarambatĩrio gũkũ. Hello, horo waku ni mũru ũyũ nĩ Anastasia Wanjikũ na gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra Anastasia rĩ tondũ ndĩramenyithio kuma kũrĩa gwa Cheza Sita atĩ wĩ mũhotani 100 ũraiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra 100 kuma gwa Cheza Sita akenire mũno ta tũtarĩrie ũrekire atĩ nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100 gwa Cheza Sita gĩkĩra kĩbaũ kĩmwe ũrehotanĩra mbia cigana 100 na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩ ciĩgiĩ Cheza Sita ĩyo nĩ ama ni athake na ndagakue ngoro kabisa nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau thaka na wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie nĩ BCG kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatire gwĩtwo makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayũ ka mũingĩ Kisoma cha tuthiete wega na muthenya wa umuthi twina Njorua yako thi twina Mary wa Mai na tuthiete wega muno makiria tugagucokeria ngatho riu ni ndona ni tucokire kirathi riu ni guthikiriria na tugithomera mohoro of course ni tuguthie na mbere na guthikiriria rugano rwa Njorua yako thi kuri andu marauga very humble ucio etagwo Mary Mwangi araiga very humble lady wa okay Mudroga chef hawezi ongeza masomo mwere takasium ate we are in class dano ina asome mohoro saa 8 reke thome ndaika cigana na tucokererie riu ni ndirona ni tuthiete wega Mary Mungai thank you so much kuria CAA araige mitambo-ini thank you ya mbere nĩguo ũreset na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking overspeeding muoyo waku wĩna bata driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character discipline patience wĩyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza Gĩthũngũri Kamwagi Limuru Gatũndũ Kikuyu Ruaka Banana wĩteithie Juja Makongeni Ruiru Gaciĩ thimũ nĩ 0721 32 83 83 no wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke Petans Driving School tunakujali. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. As our children, you owe this country peace. Please consider, now that you have been heard, don't allow these criminals an opportunity to take advantage. Ihinda rĩrĩa rĩega rĩa andũ a thirikari gũkorwo makĩongererwo mĩcara o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩrĩra rĩrĩa maandamano manjĩrĩirie ũguo rĩ korwo nĩ athikĩrĩirie rĩ ithuĩ ndũngĩcokete biacara-inĩ ciitũ marona ũrĩa kũrathiĩ macoka manjie kũgweta ũhoro wa mĩcara rĩu nĩ kũnina andũ ngoro biũ gũtũma andũ mathũke hakiri ũma wĩigĩrĩrĩku no camba thibitarĩ iria ikwandĩkithio mũtaratara-inĩ wa SHIF rĩu nĩ irathũrimwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kĩama kĩa arutani anene thukuru-inĩ cia secondary gĩtiganĩire na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũthũrimi nĩ ũithiranĩte nĩ ũratabanio thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ikwandĩkithio mũbango-inĩ mwerũ wa kĩgĩna kĩa ũrigitani SHIF. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha arauga atĩ itacukia rĩrĩ nĩ rĩkũrigĩrĩria ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩu. We have had cases where a facility claimed to have done surgeries, yet they do not have a theatre. You see? Yeah. That is
fraud completely. So what are we doing now is that what we did in the last year, I think it was around October, we did a census of all health facilities. So that then we know if you say you are a dispensary, if you say you are health, you are at level 3, you are a health center, or you are level 4, you are then you must be having the infrastructure that is needed, the equipment that is needed, and the staff to provide that service. Na kumicha arauga gicunjĩ kinene kia mautungata ma SHIF ni mariheanagwo kuhitukira njira cia kiriu cia ukinyaneria niguo gwithema na wanangi wa kigena kia muingi. Is manual interventions in terms of drawing figures. I know you'll bring up the issue even of wrong entries, typing errors. Those are things that can easily be taken care of if you have a digital system, and that is why Social Health Authority, the SHIF, is 99% digitized. Very few manual interventions will be there. Na makiria ma ciringi milioni 25 neo hathara iria onjoria ngurani aria marigainie na nduka nene ya cieni kuria Nanyuki maratara kurumirira uici uria watabanirio na indo cikihia hindi ya mururungano ya kiumia kihituku. Onjoria aya ni mokireire na makamenereria thirikari ya kaunti ya Laikipia kuona gutiari na ngari ya kuhoria mwaki gukirikana ati yari thuku na iria yokire umite kaunti-ini ya Nyeri. Wambui wa Icogo niwe urarungireria horo. Ni makiria ma onjoria 16 aria marari na biashara itiganite tauni ya Nanyuki magikaya ni hathara iria macemanirie nayo kiumia kihituku hindi ya mirurungano iria mawira mao mahuvanirio ni ekinai indo cia uikio na iria ingi ikihia ni mwaki amugutiari na ngari ya guthima mwaki. Twathire hathara andu 16 ahoria biashara ari milioni 25 tutire turona mundu wa gututetera ona kana wa gutukuhiriria ona kana gutwaririria otiga MCA witu. Riu muratuna haha turari andikani ici turi ahoi ciana citu ciembecie ona kwehe gya kuria tha ici ni kunyitirwo tunyitirirwo. Kindu kiria tuonire kia bata kinene ni simamoto kuma Nyeri igoka gutwa kwa Laikipia na deputy governor agiuka okire na water boza igiuka gutenderia mai o mutungi cingi 200 tugakiuria atiriri ithuiri turi ana magitetia urugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia kuona ona riu gutire ikinya ritacuketio thengi ya gukorwo ni marihaga magoti gutike utungiarutire nyumba ici ni undu aici maihurite nja na mwaki na borithi tukoria we gavana ngari yathukire na kiaga muthondeki to twathie hathara undi kwaga ngari ya kuhoria mwaki na gutire mutongoria no mwe turi tuona okite nginya guturora ona gutugeithia gwathire tatiga MCA ungirora license ino ina nginya handu hafaya mbeca cia kuhoria mwaki no ngari ni thukuka mbeca cithiaga matariria hathara iria mathiete matiume kuhota atia kuyukiriria ringi amu aingi mawira mao marari ma ngombo haha niho turariagira andu makihetũka makiuma cieni tukona ni arenda fundi wa thitima na riu tha ici ithuothe turi jagatha gutire kindu twina ona kimwe wathie thibitari aria makomete ku aria matwaragwo mauni mathetu ni ici ni mecumari guku menda gutwa transfer ambulance gutituraga ciakuire miaka mingi riu makihoya uteithio kuma kuri thirikari nene amukigiriko mari nakio morotereire twana thirikari nene ni gukorwo ndiathikiririe mateta ma arurungani kuma o kiambiriria na tunawaomba nyinyi wenye tulichagua hata nyinyi mujitokeze na muweze kuja kutuangalia na kutushughulikia. Gavana nituiguaga ni mukoragwo na emergency iciku tutire turakuona wa uri uthimugia ni andu aria mena thimu cia nduroya andu ni hakamemeka yuka muingi Laikipia nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icogo. Kiama gia gutetera arutani anene a thukuru cia secondary bururi-ini nikio Kesha rikiugite ati mirurungano iria rathie na mbere ya gutindikiriria thirikari na iria ratongorio ni gikundi kia mbeu njithe kiria kirakurikana ta Gen Z ya gucungiriria hathara na ningi guthararia mathomo oro hamwe na kuiga miturire ya arutwo hatikaine guitukira muikariri gite mweru wa kiama kiu niwe Willy Kuria. Kiama giki kiugite ati mirurungano iyo yoete mwerekera mweru ya oici no thukangia wa indo na ningi gucungiriria hathara. Andu macio magotwo bururi-ini magira kwa mathie na mbere no mahutie githomo oria mangihutia sector iria ingi ciothe cia mawira mandu guti handu matangi affect ria andu mararoka demonstrations koguo ona gukua turamenya ati demonstrations mena valid restore gutike mundu mukinyo takiwa gukihana ria tugiwa ni tureta thirikari ikare thi na andu aya nini maranirie niguo maundu mau menamo ka maundu maria me bururi magerie kurorwo kuringana na mateta maria maikitio ni Gen Z tondu maithwe nituramenya maundu maria marauga maingi mamo mena kihota.
Kuria uria nowe murutani munene wa thukuru wa imwana wa Murang'a High aritio hindi ya kwamukira kana kwamukirwo ni arutani arutwo na maabitha githomo thukuru-ini ucio thutha wa guthurwo ta muikariri gite wa kiama giki bururi-ini guku nake abitha munene wa githomo kaunti-ini iyo niwe Ann Kiro akiuria Kuria kunyitanira na anyiti itemi aria angi hari gukinyaniria na kugacirithia ruhonge rwa githomo. And my prayer is that for secondary schools, even as we wait to receive the first CBC classes in senior school, that you'll be able to steer them so that when they come in 2026, they'll be ready to be received in the schools. And even so, I would also urge the new Kesha chair also to work together with the KEPSHA, that is the colleagues in the primary school, so that together we are able to better the education standards and especially in the CBC curriculum. Cihandite wega thaa 7:09 mohoro mangi ni cihanda thaa 8 njitagwo Dan Wainaina no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Chuma tatu nginya gatano Neithani ya Mushaga Ruthunu wa Kiruba aka Bebe Tunes. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago muthe. Good morning. Good to see you looking like Morogamereri Waiki. Aterere ndure gatauro gathio na kamwe gaka ndetha mbari aroko kumutha na kothio njoke huna na koiratu Chamoka Chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka wameshapika, bado wakonja sapa wamingoja, tapika haraka wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa uzidi kwa maisha bora. Kameme Classifieds. Kentank nä itagi rä tambå rä kanete bå rå ri må gima ta itagi na mbemwe. Itagi rä a Kentank nä rä a gä kä ro kä a igå rå na rä thondeketwo na full grade virgin material magä tå mä ra teknolojĩ ya kä rä u gå tigä rä ra itagi rä aku rä a Kentank no rä ikare makä ria ma mä aka 30. Gå ra itagi rä a Kentank å må thä kuma handå ya o yothe hakuhä nawe, kana gå re online kå hä tå kä ra www.containers.co.ke. Ohoro makiria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme Kayuka Muingi. Thimu citu ni 020-312-110 kana 0707-670977. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 12 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Kiambu County Government. Kũringana na gatiba, thirikari ya Kiambu County ĩtongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the upcoming Thika Industrial Smart City. Kana tarĩki 4 mweri wa 7 nĩ kũrĩa Blue Post Hotel Business Community Representatives, Kiambu County Government Departments, Universities na Learning Centers marehe maoni mao. Mĩcemanio nĩ kwambĩrĩria thaa 1 rũcinĩ. Thank you. Goko nä gwa Kameme Kayuka Muingi tuthiite wega. Nä ngatho Dan Wainaina nä watutwarithia wega. Twina njorua itu ya kothi na ndirerwo a very humble woman, mutumia uthomete
Werari ugu ehore ire we na getu kuri tete boys na ngenyo na mutia thire muno na mutirare katwarie agetonge thomo ria thomete mugere kasho mukereaga Chinese food na tomete uguo. Thank you so much Mary wa Mae Jorwa ito yakothi. Wow. Ni wajia kwa batera ruto hare riu ni wabata we strategy thini wa strategy ni urathi ugithomaga riu we shoka riu 2014 nirio riu mubango wa fengi wa garurukire riu gukigia na group na gukigia na fengi Kenya riu hideo body kinjira tondu riu kinya mawira macio twambiriirie outside Kenya Uganda mabururi macio mangiri ni tukwenda riu ututeithie niguo tukakimenya tukakimateithia gukuria mabiacara macio uria kwagiriire ina tukiona ati mutaratara uria twinaguo gukuri ni mareka atia ni mararumirira riu hindi yo nirio wira wakwa acenjirie ngiheo gaturwa karia ndirari nako miaka wetandatu kana 7 ukiheo gaturwa kariku ka group executive director wira wake ni uriku uyu ri wira wa group executive director wa mbere ngiheo riu giti kia board riu ndi mo board member itondu riu tene ndakiri o mwandikwo riu ndirari board-ini cia mabururi macio mothe riu iria ikoragwo riu ni wanjania na thabari riu ni ndambiriria thabari oco riu gukirora ria biacara irio ikatia irathi na mbere riu makorwo mena mathina marenda andu guku mamateithiririe ni riu ndirakimaroraga ngakiuga ndeke twarie na ng'ania riu niguo wira ugithie wega riu ni join board ya mabururi macio mothe in 2017 riu urare board member riu ndirari board member wa Equity mabururi-ini maya mange mothe macio mothe Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC na Tanzania na riu wira no uragithire ukikuraga tondu also 2020 hindi ya covid 2020 ni twagurire fengi ingi nene muno DRC tondu twagurite kafengi kanini 2015 riu tukiuga ni tukuongerera tukigura fengi ingi riu igituika nene muno riu ndirakimateithagia niguo riu magistabilize thutha wa kugura fengi iyo riu tondu twekire manja ya fengi igiri itu nayo twagura riu ucio niguo wira uria ndirarutaga kinya last week ni ndirarigwo atiriri ni uraigua we ni ndigutu ni uraigua uria tuthomire ni uraigua uria twambatirire riu uraikara body cia mabururi maya mothe riu ndirari representative riu wa fengi tuguku niguo riu ngakirora uria kuragithie na mbere na kuu ikurora wira that is a top tondu ndungigitwara mbeca ciaku kundu na kundu na ndumenyaga uria kureka we riu ni urari maitho maitu fengi na twitaga sisi ni member one maitho ugakimenya uria kuragithie na mbere kuu na ndungenda kwandikwo guku thirikari ugitororera ithue Nakogeria meni muthoni nini ndararitaire kugethagwo wa guku angikorwo urathikiriria Uganda, Rwanda, South Sudan, DRC Congo, Tanzania na Kenya. Imagine. Na nikigina na hatire gaciro na kamwe gaskando tuona na ni mutumia gugethagwo nikio gukwiraga hau kabere-ini atiriri no nginya wihokekwo ati utwika mwihokeku
ati ni ukuheo kaundu ta kau ati ni ndire ho no mere ari ho ni njui gutiri undu ungika atia ungihitana na kwagĩa na tumahitia ni aguka atwire niguo twike atia tuthondeke he mutumia wa Njuri atiriri na ratuthikiririe London. How do you balance riu giki ni giturwa riu ona neti president ondo president ni Kenya riu ni mahuri maya mothe ona ti minister ni mabururi matandatu. How do you balance uhoro ucio wothe tondu ndireciria atumia haria tuthia riu kumira ni gutiga ciana ni muthuri kana ningi ni wambatirire muno ningi muthuri anjie kuga ni uthukumire muno ndui we no cindano aragitutheca tuigwa ni ndagitari. How do you balance? Ha muthuri ni hagire na gathina Muthoni hau nĩ hekũrĩte mami nĩ ndũngĩtũcokia thutha ũguo ningĩ na nĩguo tũgũthiĩte hau ndũĩ niĩ ngĩaragia ma truthful man ta your neighbor truthful no nginya ngakiuga ũrĩa maũndũ mahana rĩu hau nĩ hakĩgĩire gathĩna nĩ twatiganire 2018 nĩkĩ no mathĩna marĩa ma kawaida ma kĩmũciĩ no mũno nĩ ta wĩra tondũ rĩu haha ndĩreciria wĩra mũno ndiendaga kwaria ũhoro ũcio mũno ona ndũrawaria mũno no nginya ũkĩhutie nĩgetha mũtumia akorwo tondũ akorwo nĩ mũciĩ atwarane na mũciĩ akorwo nĩ wĩra arute wĩra na Ngai amũrathima ahote cierĩ ahote no ngĩraga atumia tondũ nĩ njũĩ kũrĩ atumia aingĩ makorwo na gĩthĩna ta kĩu tondũ rĩmwe nĩ mwĩkaga maundu maria mothe ungihota gwika ta mundu no still maundu matineka atia matinathie wega karume makiendaga atia riu ndirakira andu atiriri ona ungiona maundu matinathie uria we ugwiciragia ri gutigatwike ati riu hau niho muico hau tiho ki muico tiho muico tondu tukiugaga yakimwagika hayazoreki na we no wagikire uria what you needed to do riu ni ndiraki encourage andu ngakimwira especially atumia ni manjiraga ni wathi uguo ndaiguire ta maisha makwa meka mathira marugama tondu riu we haha uringeirwo haha na musuko uyu na we kundu na andu ni makiaririe na makiugire muratiganire tondu ni wekire riu ndirakira atumia especially na actually to atumia ona tondu ona kinya athuri onao ni mekaga atia ni makona githina kiu ni tondu mutiganite ri ndungiuga ati kwi mundu wakena ndungiuga kwi mundu wakena mutinakena inyueri ciana itinakena no riu maisha no nginya meke atia mathie na mbere no riu nawe also ukirore kana hari na mahitia ako akini na mahitia no makirungike kana angiko matingikirungika ukimenya ro ugithie na mbere maku matiarungikire ni maisha Muthoni na niki urario uguo takomaka ni ndiakwira ugathira mbere na ki na maisha tondu riu ndikire na ciana cigana ciana 3 tondu riu ndina ciana 3 ri ndui na nginya riu na ningithie na mbere ukimatungata hau niho turi atiriri my goodness how were correctly atia na wira uyu waku wina too much pressure aikorwo nginya ndurona tutha you know your time hari na pressure you time I had you have to create that yourself no kwi maundu mamwe itakiendaga kwaria muingi-ini ni tondu ucio ngiugaga ingiuga undu wigie mundu ungi no nginya onake akona chance ya gwika atia ya nake gugicokia kiuge hau ni wahenania so riu ndikiendaga kwaria muno horo wa the dynamics maundu no we you went through ndaugire I made a choice but I had to get help na kindu kiria ingienda mundu uri na gathina ta kau wateithikire atia therapy
wethe warie na mundu uguguteithia niguo urore kiundu counseling psychologist counseling na nende marehagira haha Dr. Kamotho one acio me bata muno tondu wina mundu ta na interest kamwira gwathire agakuria ciuria ukirikia hau ri you at peace kogo ni wathire kwi counselor I had to do a therapy counseling niguo so tondu it disorganizes you ni watharurukana ndatharurukana kinya ukeuria ciuria nditu muno to riu ndakiuragia riu na niguo ndanagika maundu maingi guku bengi ma project manene ri niguo kuriria thiri gaka kamwe ga gwaku ni gakurema uyu wakinema atia no randiru na ndo 10,000 mundu ni ayuragia ciuria icio na ni kawaida tondu turi andu riu therapist ni aguteithagia koguo mundu ndagakue ngoro na kungituika maundu matirathi wega ugetha uteithio riu ni ndakorwo no teithio cio ni ndahotire gucokereria meciria and I made a decision gwicokia I will move on I will move on na riu ni gucoka kuhika ringi kana riu ni guikara guku ta Muthoni once beaten twice shy so ndikehikite ringi oi ma hau ndaigua hatana no hau ni ndona ni wathie down ta imagine more uthire guku na riu tuguthiete wega mabururi matandatu tugikaga uguo riu twi group ure mone kaundu kamwe tugaga atiriri kwi hindi Ngai akurehagira kiundu o gukuririkania that you are human we mundu agakurehera githina kana agakire ti worehaga no ni arekaga githina gike atia ki happen niguo karirikanaga we mundu uguo niguo ndoire uhoro ucio kinya maguta akakuririkania ndukariganirwo we mundu wow Tudre marigari uri tucokere utorore nako na nigo tugugithiete wega ni babaka wow riu ri you moved on na weigwa ni twagweterwo therapist na ni twaragia ni tureha counseling psychologist by the way nigetha gatuthikiriria aitu na ndaigwa kiundu kiu ni gia kuhotire no ukirugama back ukirugama kindu kiria riu mundu angihikia na ni after gukorwo wi kihiko-ini miaka igana 25 25 years 25 no riu kindu kiria kigiko gikiuru ri ni ukorwo na kiundu ta kiu ugwe na wage gukira ucoke wage gwika atia 25 wage gukira na riu ona tikihiko only ndona biashara ni thiaga ikagwa yes ukoretwo na kibiashara kinene muno miaka yothe yes kana ugakorwo wira-ini mwega tocio ndirari naguo muthenya umwe ugakora ki the highest paying job ugakora marua desk-ini yaku macio kwanja ona guti mundu ukunengagira umakoraga desk-ini yaku kuma muthi nduri ki nduri wira riu undu uria wi bata ni tukahota ukoya kiundu kiu githina ni gioka kinene muno no riu me as a person how will I move on yes no nginya tukorwo tukipractice undu ucio wa kumenya uria mundu agukira we ukirie however painful it is yes we ukirie na wambiririe gwika atia you move on na ni nyandikite uhoro ucio ibuku-ini riri riakwa tondu sometimes ona mundu ndahotaga kwaria na mundu ungi tondu riu urona to you know you are down and no one wants to talk to you but the mundu uraku understand utiri mundu uraku understand no riu no nginya we wihe hinya na wethe andu aguguteithia ku deal na kiundu kiu haria tumia mokaga haha njeru akothi na makanjira riria magi hi mawira mega na matigana na thuri ao kana thuri magatigana na atumia ao nginya aria metagwo the good couples ni mehagirira ni makwehagirira it is real uguo ni guguthiaga kuri andu mokaga kwanyu tarata na party na birthday do no after that wa metari mundu akagia mihango mingi muno ndarenda gwitanio nawe ni ku happen ago guo ni waremirwo ni guthondeka gwaku
ni uguthukia gwakwa. So that is common. But so you lost some friends. Riu kiria mundu ekaga no acio riu matiagithie. Find new friends, genuine friends. Ona biashara kana ona wira andu aingi ndui magikuhuragira tondu urari wira kana. Yes. Riu wari uci wira ucio ri gutiri mundu reka ati urakuhurira kiria riu mundu ekaga handu wa gu complain muno ri wiki atia find new friends andu mugwakana mandu maguteithia wiki atia yake ringi uguo niguo ndekire ni washama waithire aratangi mugwakana mugwakana andu maguku encourage andu matagukugutha na withi guku-condemn already when you are down. That happens a lot, not just marriage, business. Yeah. Yes. Riu haya overcome the shock. Niu ni to overcome the shock. Twakenyita ona guku ngigiukana ni oratangathira andu actually orathikirio ni about 30 million listeners worldwide. Riu shock utuike ni wa ngoro. Riu ri ndangorirwo ni. Gai. Maundu ni maingi makora ni abatona kuri maundu mathiaga nyoe maria mangiri nyoe riri ngiri igarenga ugakora ndiciitaga road bumps. Wow. Ungikora road bump ni ukiuga ndugukijump ati riu ukirugame hau ithi tu mundu ndamenya uria ugithie umanuva ukaruga ukaumira mwena uria ungi. Group Executive Director Equity ugutindika ginya last week no tuhe hihi na ndaika cigana ona challenges cia gukorwo wi in that top intense place ndigokwira advantage tondu advantage ni the good salary you know na miarama nona ki no twire in a nutshell. Riu wira ucio ri uthiaga ugakora every country kwina culture kuri uria mekaga maundu riu uradeal na andu different. Yes. Kwoguo no nginya riu wambe understand every region. Yes. What is the culture niki kimakenagia mekaga maundu mawatia niki kimarakaragia riu ngia kumenya oguo ri riu nigutukanirwo ndungikate ndungiagira. So that is one. Yes. The only other thing I would like to say, atumia especially, this is for the women. Yes. Atumia aria marathikiriria kwina opportunities cia guthie na mbere na guthie cheo icio tondu andu riu ni maranjuria waumire haha gicagi kianyu ugikinya haha corner office atia na ingimera uhoro ucio wa guthie uki advanceaga ugathie uki improveaga waheo kawira ukaruta wega uguo niguo magiru ni ku concentrate. Yes. No fegi ni ndambiriirie program ya atumia na riu ndambiriirie tondu ni twendaga ningi also kwaraniria tugakirana wi haha ungienda gukinya haha ri wagirwo ni gukinya ikinya riri tondu also andu aria riu mathiete through tariu acio haria nginyite ri ithwe twina ugi na riu ni no share ugi ucio naki na aria me thutha witu na riu uguo niguo ndireka kwoguo atumia aria mahetwo cheo ni magirwo ni gwika atia ni guteithia aria me thutha na kumahe tips thie wike kothina ikona networks mentorship ni very important na no njuge ati nidakorwo na mentors ega ere ma encourageaga na makanjira have you thought of ni weciritie uhoro wa gwikona nona na maundu macio ni mateithagia mundu na ku build confidence makahe mundu hinya koguo we nawe wina program wanjirie
riu ndina program iyo in the bank etagwo equip iyo yari fegi equip riu that one is running ni wajirie program iyo na atumia magakiuga ni mateithikaga muno tondu ni mara build confidence ni twethaga andu aguka kumariria ukimera ni ndari hana na ni u niguo ndekire sharing experiences na ni teithitie muno challenges icio ni ciogereire the maundu maria magikukenetie through the journey werora uguo wona hari uri no njuge ona kuma hau ndaumire gicagiri na riu haria nginyite ri the first of all ni ndakorirwo na andu aingi muno ma supportaga kana ni acio magituheaga tukumi na 20 cia fithi no also riu mawakiri macio manjikire mentorship then ndathie fegi na kire na mentors kou na ma directors kou makinjiraga u niguo twekaga atia turutaga wira na ninga githie ngigithomaga so that one is a plus na riu also kuri andu aria masupportaga mundu kuma outside ici tucitaga networks the networks you keep no ukoi handu itondu rimwe muthoni hari handu discussion ithiaga bodi mundu akauga ni njui mutumia witagwo muthoni na wira ucio no weke ati no arute na we nduri ho riu icio acio tumetaga networks and sponsors no nginya uthie ukibuildaga na mundu abuildaga wakorwo hena kamucemanio raigua gaka andu mararia uhoro wa maundu matumia gaka mararia uhoro wa biashara gukuria biashara nini ugathie tondu ku no kuo mundu ekaga ate onagira networks no kacemania na andu abata muno magaguteithia kana ukaigua kaundu kerwo hau andu thiku ici marekona ukathie ukageria kaundu kau kana ukamenya kaundu tari utaroi kau ni gaguteithia riu uhoro ucio ni ungenetie muno miaka yongoretwa Equity miaka 20 years 2004 to 2024 miaka yo ni igana riu ri 2024 20 years in Equity Bank na waumera we in the top rank East Africa group executive director topest rank we not in the group reporting to the group CEO wow tatwire atiriri tondu turorete kuhinga na ndugakiurie ciuria ndito muno asa twaragie njega ire kuhinga turahinga atumia nikoragwo na ga soft spot kao tona ndirio mutumia wajira urarutire wira ginya last week ni ku resign kana ni ku retire retire last week after 20 years urauga ni wanoga tikunoga kiria mundu ekaga ri ni ukiugaga no nyenda gwika kaundu kangi kariku tondu no aigua riu jikarite 20 years na no aigua riu haria ndagikorire fegi yari building society na riu miaka 20 riu tugikimikuria Kenya tugithie tukiambiriria tugithie Uganda kuu kungi guothe halafu riu na andu ni magiukite riu no ngikirora the team Equity ri tukoretwo na andu ega muno yaria magiukite kuma kambuni ingi akuruta wira Cornelis kakone maloni akone ki riu ndirakiuga atiriri tondu riu ni ndakiruta wira ucio na ni njui ni ndutete wira wakwa ega ri it is time for me to also do mentorship no nyende gwika mentorship muno na ni ndaraugire I have to share maundu maria mothe thomete miaka 20 ingishare na andu angiri itondu riu ni ngiui uhoro wa tu biashara tunini uria mundu angiyaka uhoro wa atumia uria mangigithie na mbere uhoro wa andu marenda kuingira bodi ni manjuragia ciuria itondu rakiri bodi ni ritatwire uria kuu guthiaga na riu tondu ndi wira-ini ucio ndingihota gukiruta full time na njoke ngikorwo ni ndiragika maundu mangiri riu ndirakiuga reke the next few years I dedicate to giving back and na guthomithia andu to direction ni urakirihia kana ni consultancy ni maundu ndire ndira decide uria ngwika
no nĩ ndĩrathomithia andũ mũno ta rĩu njĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno ngathiĩ ngarĩria andũ ngamera ũrĩa gũthiaga na mbere ura retire etagwo early retirement etagwo early retirement tigo kinyĩtie mĩaka ya kũretire ndarĩ bado na mĩaka ĩngĩ 4 tondũ tũritayaga na mĩaka 60 nĩ ndigairie mĩaka ĩngĩ 4 rĩu we ũrauga nĩ wa retire ũthiĩ ũheane experience yaku rĩu ngathomithie ngashare experiences ciakwa na andũ angĩ nĩguo gwĩkorwo na andũ aingĩ barateithĩka koguo as per now ndũrenda kwamba kwandĩkwo wĩra reke nyambe hurũke kidogo halafu rĩu nĩ ngũdecide ũrĩa ngwĩka no mentorship is top mentorship it's my passion kaũndũ rĩu karĩa rĩu ndĩraigua ndĩrenda gwĩka tondũ ndaria na andũ especially nda produce ibuku rĩrĩ andũ nĩ maranjũria ciũria nyingĩ mũno no kona kweri andũ nĩ marenda mũndũ kũmera ũrĩa gũthiaga tũmaũndũ. How did you decide kwandĩka ibuku? Ndadecidire tondũ he article yarĩ ngathĩti-inĩ about me rĩu andũ mathoma karũgano kau rĩ makĩũria ciũria nyingĩ mũno amwe maroria no andĩkĩte ibuku ũhoro ũyũ ũratũhe nĩ mwega mũno niĩ nĩ ndathoma gĩthomo kĩnene mũno ũmũthĩ nĩ wandĩkĩte ibuku he ngiuga rĩu rĩ akorwo nĩ mũrona ũhoro ũcio ũkĩmũteithia rĩ nĩ ngwĩka atĩa ũndũ ũkũmũteithia nĩ ngwandĩka ibuku ũguo nĩguo ndandĩkire ibuku. Ũrarĩta atĩa? Iretwo The Village Girl. Ndaugire nĩ ngũmũririkania harĩa ndaumire. The Village Girl. The Village Girl. Na nĩ village girl twakĩigua. Na wakĩigua harĩa twakiumire. Na harĩa Ngai agũkinyĩtie. No ndandĩkire tondũ also nĩ ndendaga kũririkania andũ atĩ harĩa umĩte tiho wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkorwo ona ũngĩkorwo umĩte handũ harĩa hariku no wĩke atĩa no umĩre hau no thiĩ handũ hega nĩkĩo ndandĩkire ibuku also kũririkania andũ harĩa waumire to nginya ũikare harĩa waumire kana harĩa wambĩrĩirie no nginya ũkorwo na mwĩhoko ũcio no mwĩhoko ti enough nĩ mwĩhoko na wĩke atĩa no kĩrute wĩra na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire wĩribaribe akorwo nĩ gathomo gĩke atĩa ũgĩthome akorwo nĩ kabiacara ũrakĩambĩrĩria wĩke atĩa wĩkĩre bidii na wĩra nĩ ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩmwe andũ makĩciragia atĩ nĩ gũikara thĩ ũkĩhoe na maũndũ maku makĩagĩrĩ nĩ mega no na Ngai augire ateithagia ũrĩa wĩkĩte atĩa wĩteithĩtie nĩ tũhoyaga mũno no ũkahoya no ũkaruta wĩra no geka atĩa no gagĩka ũrĩa wagĩrĩire Ngai ateithagia wĩteithĩtie na kĩo kĩu nĩyo gĩkaga atĩa gĩcoka rĩu gĩkarigwandwo ũkarathimwo mũno rĩu nĩkĩo ndandĩkire ibuku nĩguo kũririkania andũ no wĩke atĩa no ume na wĩyumie harĩa waciarĩirwo kana na also ndũona no ũkorwo ũkĩrĩ na kabiacara kanini biacara ĩyo no wĩke atĩa no ĩkũre na ĩtuĩke kĩndũ kĩnene no nginya rĩu ona ũgĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Pray, work, and God will reward your efforts. Nĩguo ndĩrona Doris akĩnyandĩkĩra. That's a good summary. Tũtigĩtie ndagĩka cigana ũna na ibuku tũkũrĩona kũ nĩ tũkuga kũrĩa ibuku tũkũrĩona tũtanarĩkia. Nĩ nyendaga kũria guest ciakwa watwĩra you're a daughter of a single mother. He handũ hakinyaga nĩ watuĩkire even a parent no ũkĩmenya na he mũndũ atwĩraga wagimara nĩ ũkamenya waneneha hiyo sana no akũria nini dadi ũkamwĩra usijali ukigimara utajua nĩ tondũ nĩ agakorwo exposed nĩ akamenya hii mĩciĩ ti gũtheka kana nĩ ndogo kana ũrĩa gũkĩragwo nĩ wacokire gwĩciria gwetha mũthee waku your father? Ciana nyingĩ nĩ ciendaga kũmenya. Na nĩ wamuonire? Nĩ ndamuonire. Relationship? We talk. No wamumenyire? Na you are okay?
na nĩ ũhotaga kũmũteithia harĩa ũngĩhota. It just brings some peace, I think. It's closure. Tondũ gũtirĩ mũndũ thura kũrĩa gũciarwo. It's closure. Thayũ. Nĩ thayũ. Wow. Hau akĩrĩ hega. We nĩ waigua nĩwe tũrorĩri kĩũria kĩu. Ndaigua. Baby Shark. Baby Shark nĩ aigue tondũ rĩu marakorwo mena makasiriko mũno. Hakunilea, hakufanya. Wauga we nĩ wethire thayũ. I love that. Maturity. Look for peace, yes. Wow. Ũkũhingana gũtwĩra atĩa? Ingĩenda ku-encourage andũ arĩa othe marathikĩrĩria. Also tondũ mahinda maya tũrĩ namo nĩ mahinda maritũ mũno. Kinya acio ũrauga me Rũraya. Gwĩciria environment nĩ very difficult. In our country also it has been very difficult. No rĩu andũ matikwendwo ma lose hope. Yes. Andũ makwendwo o harĩa mũndũ arĩ wambĩrĩrie gwĩciria ya maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Ingĩka atĩa? At least first of all to ease my pain, to make things a bit easy for myself and my family, those we love, and for others. Yes. Koguo andũ matigakorwo nĩ marakinya handũ maka lose hope. I think tomorrow is very bright. Yes. Na rĩu kũringana na gĩthomo kĩrĩa thomete rĩ wĩra-inĩ ũcio wakwa rĩ nĩ kũroneka Africa is the uprising continent. Yes. The continent irakũra mũno. Then ũngĩrora the East African region, out of the whole of Africa, yes, it is the fastest growing region. Yes. Where we are right East now. Africa. East Africa. Twina growth on average in East African countries more than 5%. Yes. Actually it's going to 6% now. Koguo twambĩrĩrie gwetha opportunities. Yes. Tariu andũ arĩa mena tũbiacara Kenya no mambĩrĩrie na gwĩciria ũhoro wa opportunities iria ci mabũrũri maya mangĩ matũrigicĩirie. Toguo bengi yekire. Rĩu no wĩcirie ũhoro wa Uganda, no wĩcirie ũhoro wa Tanzania. Economy is growing very well. Na nĩ kwega. Wow. DRC ona ũngĩrora rĩu ũrĩa bengi ireka rĩ nĩ reka wega mũno DRC. Wow. Ito kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka na biacara. Kana nĩ financial, kana nĩ ona kwendia thoda, ona kwendia mĩgate. Tondũ nĩ population ya andũ million 100 million. DRC alone. 100 million. Half of Kenya. Twice Kenya. Twice, double Kenya. Rĩu ũngĩcoka rĩu wongerere mabũrũri maya mangĩ nĩ population ya andũ 400. Yes. 400 million. 400 million. Yes. Kenya alone 50. Twina cigana 55. 55. The last one is 55. Yes. So rĩu ũngĩrora market iyo as a whole. Yes. It is a huge market. Yes. 400 million opportunities. Yes. Koguo mũndũ angĩhota no athiĩ arore na no nginya ũgĩke homework yaku ũgĩthiĩ ndũgagĩthiĩ blindly. South Sudan, ũthiĩ ũrore South Sudan, ũrore Uganda, ũrore Rwanda, ũrore DRC, ũrore Tanzania, na nĩ ũkuona tu opportunities kũu. Rĩu nĩguo rĩu ona maũndũ mangĩkĩthiĩ ũrĩa magĩthiĩte Kenya rĩ nĩ ũgakorwo na kabiacara gaku kena what we call diversification. Yes. Maũndũ maku mothe matirĩ in one. Tũtiĩkĩrĩte matumbĩ mothe gĩkabũ kĩmwe. Na rĩu tondũ ona thirikari nĩ ciakiugire nĩ iroka hamwe rĩ kwĩna East African community. Yes. Maũndũ nĩ marathiĩ magĩkaga makĩhũthaga in terms of cooperation. Yes. And the ease of doing business. So that would be my message. Na rĩu tondũ nĩ ũkoretwo kuo guothe gũtandatũ kuma gũkũ Kenya. Confidently for those years, no, you didn't go wrong. No. I think we made the right steps at the right time. Wow. It also business yendaga uka make decision na timing is everything. Yes. Now for the young people, arĩa marathikĩrĩria andũ arĩa ethĩ. Yes, meretwo Gen Z. Gen Z ndĩrenda ethĩ nĩmo. Metagwo Gen Z. Gen Z. Rĩu Gen Z ngĩmera onao rĩ mathiĩ na mbere na kũrora opportunities iria ciĩkuo. Yes. Na mũndũ akorwo arĩ open.
akone guthoma thikå ici ndå niä ngä thiä university kwarä ona course ithatå ingĩekire as an art student, law, commerce kana education. Thikå ici there are thousands of courses. Na rä u also mena munyaka tondå education is very cheap. Tondå there are digital programs costing if anything nothing, almost nothing. So mundu agathiä akiongagä rä ra å gä å cio na rä u kwĩna mitandao, rä u kwĩna indo tũreta AI, artificial intelligence, kwĩ andũ indo iretwo data analytics. Mũndũ a explore one kũrĩa bũrũri ũrathiĩ tondũ kũu nĩkuo opportunities irĩ. No rĩu tũtigatuĩke stuck na atĩ no nginya mũndũ andĩkwo wĩra, no rĩu wathiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra ũgĩ ũcio opportunities nĩ igũka. Na kũrĩ andũ also njũĩ marambĩrĩria tũbiacara twao all digital. Ũrendia in thousands and millions. Na ndũrĩ na wabici kana nduka ũrĩa tũmĩũĩ. Rĩu innovations ta icio nĩ irateithia andũ mũno. Aigua we twerwo kwĩna opportunity, kwĩna andũ milioni magana mana no ngiuga we ũrendagia tũmatumbĩ twaku DRC. Tũtigakue ngoro. Tũtigakue ngoro. The opportunities, not only in Kenya, even tugerie kurora other countries. In fact, niĩ rĩrĩa ndathomire strategy nderirwo atĩrĩrĩ, look for the opportunity in every crisis. Ndũgĩtaũre hau. Kũu nĩ kuuga atĩ kĩũndũ-inĩ gĩothe ũrona ta kĩragwa ta tarĩ thĩna hena mũndũ ũrĩteithĩka. Rĩu twethe opportunities icio. Twethe mĩeke na mĩaramano ũndũ-inĩ wothe. Ũndũ-inĩ wothe rĩ. Twethe kaũndũ kau kega kangĩthiĩ na mbere. Na tũkorwo hau to take advantage. Wow. Brains. Wisdom. Truthful, our truthful village girl. Wow, wisdom. Matiga kumaka. Alaiga relationship, we talk later. Wisdom detected. Wow. Brains. Adu marauga they've been mentored. Ogo niguo nenda kuigwa muthikiriria wakwa aigua. Na ikorona nene ndamuiguira oguo. Indeed. Thank you. We are so humbled. Asante sana. Tokogora ko ifuku. Lewe ifuku rere re. Tone juni ne gukigoro ne gwegero yakwa. Were akure haha. Wena che mugwinyi muko sawa. You are sorted. You are sorted fully. Ndona kindu ya guthoma weekend. Kwaja riu yanyu da autograph. Wow. Thank you so much. By the very one and only. Riu no mundu utakiri haha tha ici ri. For now. No athie textbook center. It is serious. Textbook center. Textbook center. Yes. Riu kuria gwitu rware nyiriri. No mathie Kimji bookshop. Ni mamiwe. Bookshop yo na ngiciaro yari o hau. Kimji textbook center. It's a bookshop. A bookshop. Kimji bookshop. Harafu andu aria mendete mitandao ri. Bookshop yetagwo Nuria online. Nuria online. Riu aguthie mutandao-ini agure online na mamutwarire o haria ari. Deliverwo. Riu yo neo Amazon ya guku. Nuria bookshop. Riu aria mari ruraya ri Amazon hiya. They can order the book. Amazon. Serious. Nikudieta na mbere. Nere Amazon. Nyamurito nere thire riri. The village girl. The village girl is on Amazon. Tondu me Elizabeth Kangethe London na ni akugeithia muno aranjira tukuriruta ku. Igira Amazon Elizabeth. Elizabeth Amazon. You will get a book delivered to you. And you order a hard copy kana a soft copy. Depending na uri urenda. Na kara Nuria online. Nuria riu ni ara meguku. O anywhere else in Africa ni madeliver. Anywhere in Africa they deliver. Kimji umeona online. No ameona. The Village Girl, My Dream Life and Legacy by Mary Wangari. Exactly, that's the one. With Dr. Karemi Brain. So thank you so much for listening to me. Nidakena muno. Wow, thank you. Thikiriria na nidakena muno ni kamweke kau. Asante. Na ni ngoretwo ngi receive support nene muno.
Thank you so much. Thank you. Wow. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ namba wĩna namba ya ofisi ya gũgĩthi kwarĩria andũ kana tũgũkũruta ku tondũ rĩu niĩ magũ-block gũkũ Kameme mũtumia ũrĩa wa ngurubu cia Equity Congo rĩ tũrarĩria atumia tũramũruta kũ baby top rĩu rĩ hena nĩ ngoragwo mutandao-inĩ mũno na gũtirĩ message itonaga. Wow. Rĩu ndĩ LinkedIn arĩa magĩthiaga LinkedIn is a serious whatever ndĩ kuo LinkedIn ndĩ Facebook ĩyo ndũĩ rĩu gĩtuĩkaga nĩ andũ ta ithuĩ Facebook andũ arĩa monete tũmĩaka we Facebook ũraĩta atĩa njĩtagwo Wangari wa Mai na rĩu nĩ ũndũ wa andũ a Gen Z rĩ nĩ ndĩraingĩrire TikTok nĩ matindĩkire andũ ona ndigagĩtigwo na thutha TikTok no Wangari wa Mai Facebook Wangari wa Mai LinkedIn Wangari wa Mai very good kana mũndũ ũkĩendete email arĩ email ĩtagwo the village girl as one word village girl tetu at gmail.com rĩu ngĩenda kũmenya gĩthomo harĩa kĩra at the village girl tetu at gmail.com the village girl tetu at gmail.com na website ĩho The Village Girl website ni Village Girl the Village Girl tetu the Village Girl website tetu tetu membere tũrĩ o mbere andũ a tetu njiguaga gũtirĩ bengi tetu rĩ by the way tetu nĩkuo the home of Wangari Maathai my role model now we have Wangari wa Mai Wangari Maathai are your role model ona arĩ my MP rĩrĩa arĩ politics rĩu tũkĩhinga are you a tough woman me nĩ twakiuga wĩ superwoman wonderful icio ciothe na no wahenanie hena thikĩrĩri marakomanya ona he ngĩũĩ kwanja na mitandao thikũ ici mũndũ arutagĩrwo mbica we nĩwe ũyũ augire ũũ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhenania ona my cousin nĩwe JKIA Equity JKIA etagwo Steven Kirumba maragũthikĩrĩria mũno ndiũĩ marĩendia arĩa aya no makĩrĩ kuo Mr. Warũĩ Warũĩ wa Equity kana Equity ũcio nĩ my friend Brownski nĩwe CEO akoretwo arĩ my colleague for a long time onake nĩ ũkwenda ũmwĩre oke aheane rũgano rwake onake he's a village boy no kwerũhĩte no nĩ mwerũ and like me nĩngera father tũthiaga kanitha kũmwenjeria father Mũrira mũndũ ũcio make sure nĩ oka kwaria ndakatũhenie nĩ tũigua nĩ village boy he's a village boy are you a tough woman ũngĩikĩra okay marandĩkire rũgano Business Daily maranjĩta the Iron Lady kare mathakarwa nĩ marahenania ndĩreũragia manjĩta Iron Lady nĩ ũndũ wa kĩ no rĩu rĩ nĩ ya mathakarwa no rĩu rĩ andũ nĩ moyo na bengi nĩ njugaga maharĩ erĩ wakona weka wega nĩ ngũkwĩra nĩ weka wega no ũngĩkorwo maũndũ matirathiĩ wega nĩ ngũkwĩra straight in the face so I'm strict but I also instruct nĩ nyendaga gũkwĩra haha rĩ tũngĩekona rĩu ngatuĩka almost like a teacher rĩu kũguide andũ no ngũgĩkwĩra hau gatinoka no magwĩta Iron Lady nĩ ũronire ta mahenania matinahenania tũkĩragwo ngathĩti nĩ ihũraga andũ niĩ rĩ short doesn't work for me koguo I correct with but with love and understanding nĩamakio nĩ ũhoro ũcio we ũngiuga nani ndĩkĩ tondũ nĩ ũrĩa ngũkenagia gũkũ Hagmaster koguo nake she's worse nĩ ndaiguĩka tarĩ mũndũ watuĩka
Double. Tafa. No nĩ wĩra. No wĩra no nginya ũrutwo. Tondũ ũcio ũgĩkorwo wĩ a leader and anything goes for you. Ũrathekia andũ kinya rĩrĩa mathabu mathiĩte upside down. Yes. Gũtingĩthiĩ wega. It can't work like that. No nginya kwĩ hĩndĩ ya gũkena na kwĩ hĩndĩ ya wĩra. True, yes. I love that. Na no nginya rĩu to distinguish hĩndĩ ya wĩra nĩ ya wĩra na wĩra ũrutwo wega. Yes. To wĩra ũrutwo wega. Ũrutwo wĩra wega na mũndũ wothe arute wĩra. Wow. Hĩndĩ ya gĩkeno ya party rĩ nĩ tũkũparty. Tũrĩe keki. We ndikwenda kũina rwĩmbo rũrĩa rwa Wangũ wa Makeri. Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ũgĩthiĩ ũhoro ũrĩa kũrĩa Ngai agũtwara akorwo akinyĩte mbere. Na kĩrĩa ũratanya gwĩka na merirĩria ma ngoro yaku makinyanĩre. Na kariri kau Ngai akũhete tondũ nĩ akũhete kega. Ndũkaũgĩe mũgũtha. Ndũgaikare na gũkũ ningĩ wanjie ningĩ kũgĩa mũgũtha. Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Thank you nĩ mahoya. Nĩ wathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ muno nginya your neighbor mwena ũrĩa ũngĩ the village man from Mathira. His Excellency Rigiji, thank you so much. Wow. Hello Your Excellency. Tũrerehaga andũ athomu. Kana nĩ ka mwene. Nĩcire gathikĩrio tondũ nĩ ka mwene. Makainũke mwe. Onake akĩrute the village boy Mathira. Yes. Onake nĩ join the village boy. Arute the village boy Mathira. This is the village Garateto. God bless you. Thank you muno. For even having us. Na gũtũthikĩrĩria na gũtwarĩria. I appreciate. Mĩtuo ya maũndũ maingĩ muno magũkũra. Especially women. We are so proud of you. Thank you. God bless you so much. You're most welcome. Asante. Thanks for your time. Asante. Thank you muno. Nĩ gũtũma ngeithi. Village kana nginya tũme ngeithi. Oh, okay. Kumĩra ũguo atĩ na kĩmombo tũma ngeithi. Ndĩrenda kũgeithia my family members. Nĩnjũĩ nĩ mathikĩrĩirie. Ng'enda, Kĩbara, Sofia, Makara, Theuri. Na Makara kũu. Nĩnjũĩ me mtandao-inĩ. Na nĩngenaga mũno nĩ support ĩrĩa mũheaga. Tutitakaga that for granted. True. Na andũ arĩa othe mathikĩrĩirie. My colleagues, they have been very good to me. Yes. We have worked together very well. They have mentored me also. Yes. So na thikĩrĩria othe nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Na kũmũgeithia na kũhoya maũndũ manyu mothe mĩbango yothe ĩrathimwo mũno. Wow. Thank you mũno. Asante sana. Thank you. I love that. Asante. Thank you. Wow. Tũkũrĩha mbiru cigana ũna nĩ ngatho tumana Mary wa Mai na nĩwona twĩna ibuku rĩthaka mũno. Tũkĩrĩha mbiru twambe tũheo ibuku rĩu nĩgetha tutaisoma Stacy gwe kamera igũrũ tũthome ibuku. Nĩ kaba ũtwarithie ngari kahora ũthekagĩrĩrwo nĩ gũcererwo handũ hotengerie ngari ũrĩragĩrwo wonete mũtino. Thiĩ o kahora nĩ ũgũkinya gũcererwo ti gũtĩra. Gũkũ Petans tũkũbundithagia ũbacĩrĩri barabara-inĩ, patience na discipline o atĩ we na arĩa ũkuĩte matirĩ na wasiwasi. Ũkana Ikuru, Naivasha, Girigiri, Nyahururu, Olkalao, Narok, Eldoret na Kitale. Thimũ nĩ 0705050504 na Facebook ni Petans Driving School-Kenya. Petans Driving School tu na kujali. Right, eskiza tune na githĩ toko gwĩtũma harĩa tũtũma nĩ ũndũ wa rũciũ ndũ rĩu tũragĩũka kĩrĩa dance ĩtagwo dance kĩ cio nĩ ma challenge tonde mwenye ũgĩtũma kũrĩ 23175 ũmerere makinya ũhotanĩre hau atĩ ũratũma demo n kũrĩ 23175 o hau ũgatũmĩrwo ndũmĩrĩri hau na hau ũkambĩrĩria maũndũ Plotika bonanza na username rĩu haha na ithuĩ wĩgĩre broti ĩrĩa nĩ value added ya 8 acre handũ ũngĩta mũciĩ thogora rĩu nĩ ũharũrũkĩte kuma ciringi 950 rĩu ũrenderio 849 broti ciĩ Naikuru barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret book tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 00022 mawatho na mekana kũhũthĩka. Right, thank you so much for your time. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Ngai atũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ. Tutakuwa pamoja, tũgũgũtiga moko-inĩ mega matima
kwegangara thutha wa kuriha biru imwe peke yake. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 3 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute. Wĩra practical nĩguo ũnyitĩte thing'a Kenya na thĩ yothe handũ ya rũma. Gũkũ Petals Technical nĩ twĩkĩrĩire gĩthomo gĩa practical gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ hands on, practical and theory. Mũrutwo athomaga o agĩthũkũmaga. Cosmetology ĩno nĩ kothi ĩna demand thoko-inĩ ya wĩra. Events, saloons, 5-star hotels, beauty clinics. Wĩyandĩkithie Kiambu Petals Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Naikuru. Thimo nĩ 0707 490 390. Petals Technical Training Institute, resonating with the job market. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. As our children, you owe this country peace. Please consider, now that you have been heard, don't allow these criminals an opportunity to take advantage. Ihinda rĩrĩa rĩega rĩa andũ a thirikari gũkorwo makĩongererwo mĩcara o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩrĩra. Rĩrĩa maandamano manjĩrĩirie ũguo rĩ, korwo nĩ athikĩrĩirie rĩ, ithuĩ nĩtũngĩcokete biacara-inĩ ciitũ. Marona ũrĩa kũrathiĩ macoka manjie kũgweta ũhoro wa mĩcara. Rĩu nĩ kũnina andũ ngoro biũ, gũtũma andũ mathũke hakiri. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba.